Good, nĩ wega mũno mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV. Nĩ twacemania o rĩngĩ rũcinĩ nĩ tondũ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ, amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ Kamau wa Kang'ethe Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ ũcera matũũra-inĩ. We wĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mathaa 3 ya Inoro rũcinĩ, yambagĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkwambĩrĩria na mohoro, tũcoke tũmuramure magathĩti na Benjamin Wangari. Thutha ũcio nĩ tũrĩkorwo na mũgeni Fred Kahũra kuma gwa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dreams Landed Properties Limited, na thutha ũcio tũrike kĩwanja-inĩ. Na ũmũthĩ kũrĩa kĩharo mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimũ Joseph nĩwe ũgũkorwo na timu ya ũhoro wa mathako, Festus Lango na Francis Garuya, magĩtwĩra tũkinyĩtie ha maũndũ ma mathako gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. O rĩngĩ amũkĩra ngeithi na karibu sana. Tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa rũcinĩ ũrĩa arĩguo mũtugo wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, mĩaka 10 tũgĩthiĩ na mbere na ũkũngũĩra ũmemerekia wa Inoro TV. Ũngĩthoma ibuku rĩa Ayubu 12 mũhari wa 12, Ayubu 12 mũhari wa 12, ĩrĩa twatũmĩrwo nĩ mwarimũ Mũgo wa Gatũndũ South, yugaga atĩrĩrĩ: andũ akũrũ makoragwo na ũũgĩ, arĩa maikĩtie matukũ nĩ moĩ maingĩ. Atĩ andũ akũrũ makoragwo na ũũgĩ, arĩa maikĩtie matukũ nĩ moĩ maingĩ. Na ngamenya ũguo na ngatĩĩa ũguo, na nĩkĩo niĩ na andũ akũrũ twĩ ndũgũ. Ayubu 12 mũhari wa 12, atĩ andũ akũrũ makoragwo na ũũgĩ. Wona mũndũ mũkũrũ ũkamenya ũcio nĩ ũũgĩ mũtheri na ũkamũhe gĩtĩo. Arĩa maikĩtie matukũ nĩ moĩ maingĩ, na nĩkĩo Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Mwathani arathima ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mungu ni mwema na kila wakati. We wakira, we ũtanacokia, ti Kamau wa Kang'ethe ũgũcokagĩria, ũgũcokagia wambararia rĩtwa rĩa Mwathani, na Ngai nĩ aigua na nĩ akuona, nĩ ona atĩ werwo Ngai nĩ mwega wakira. Koguo rĩ, gĩeterere. Ndĩna ngathĩti cierĩ metha-inĩ, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday kana gatano, mweri 14 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Ngathĩti ya Daily Nation ĩ haha metha-inĩ, ngũhutĩria na njĩra nguhĩ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ. Bishops a kanitha wa Catholic mũthenya wa ira nĩ maroimĩrire matongoretio nĩ vice chair wao Most Reverend Anthony Muheria. Mararĩ na kĩgomano kũrĩa Donham Day Spirituality Center Karen, na nĩ mararutire ndũmĩrĩri ya kanitha ĩkoniĩ maũndũ marĩa thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩhotete gwĩka na marĩa ĩtahotete gwĩka. Amwe a arĩa ũrona hau mbica-inĩ nĩ ta Bishop ũcio ndagweta, Vice Chair Most Reverend hena Chairman Most Reverend Maurice Muhatia, Vice Chair Anthony Muheria na Most Reverend Philip Anyoro. Nĩ aya maikarĩte haha thĩ microphone-inĩ makĩheana ndũmĩrĩri na gũcokia ciũria. Nĩ maraheire thirikari ĩno ĩkuo marks cia maũndũ marĩa ĩreka, marekĩte wega na marĩa ĩtekĩte wega. Kanitha wa Catholic marauga ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo kwa arutani 24,000 arĩa marathiĩ na mbere kwandĩkwo nĩ TSC rĩu nĩ ikinya rĩega, kana ũcio nĩ ũndũ mwega ũrekwo nĩ thirikari. Ũhoro wĩgiĩ ciringi ya Kenya kũhorera rĩu ndĩraingatwo nĩ ndora, hau thirikari nĩ ĩkĩte wega. Ũhoro wĩgiĩ kũigĩrĩra mbeca mabarabara-inĩ, waki wa mabarabara, thirikari nĩ ĩkĩte wega. Ũhoro wĩgiĩ gwakwo kwa college cia TVET, hau nĩ mũreka wega. No marĩa mwĩkĩte ũru rĩ, nĩmo maya na mũthikĩrĩrie. Ũhoro wĩgiĩ kũrehe watho ũyũ wa ũhũthĩri mũru wa mĩtambo ya kompyuta, hau mũrerwo mũcenjie, tondũ watho ũcio nĩ ũkũima andũ kĩhoto gĩa kwĩyaria. Watho ũcio waya kũhũthĩrwo nĩ thirikari kũhithania maũndũ na kũnyarira andũ. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE, kũratuĩka nĩ kĩratongorio nĩ ũteti mũno, kwoguo hau thirikari nĩ ĩgwĩte. Wa gatatũ thirikari ĩgwĩte Nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcererwo kwa mbeca cia gũtwarithia na mbere gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na thĩna mũingĩ mathukuru-inĩ. Wa kana mũgwĩte ta thirikari mũrerwo nĩ ũhoro wĩgiĩ SHA, thirikari gũcererwo nĩ kũrĩha mbeca cia SHA. Wa gatano nĩ ungumania mũingĩ mũno wabici-inĩ cia mũingĩ, na wa gatandatũ nĩ thirikari kũgonderera hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagĩa na kĩng'ũki, ta maũndũ marĩa tũronire mekĩka thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Koguo harĩ maũndũ 10 thirikari nĩ ĩrahũrĩrwo rũhĩ nĩ ũndũ wa maũndũ 4, no ĩgakomongwo ĩkahũrwo ngome nĩ ũndũ wa kũgwa maũndũ 6. Koguo korwo nĩ marks ĩraheo, thirikari ĩna 40, ĩna 40 ĩkagwa 60, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrarutirwo mũthenya wa ira nĩ mabishop a kanitha wa Catholic makĩra thirikari ĩke mĩtũkĩ ĩnine mathĩna marĩa marĩ kũrĩa macukuru-inĩ ona marĩa marĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Icio nĩ tũkũmuramura makĩria na Benjamin Wangari. Ngathĩti ya The Standard onayo no ũhoro wa kanitha. Kanitha nĩ yũkĩrĩte rĩu mũno, na tũrerwo haha mũthenya wa ira, kanitha rĩu nĩ ĩrera thirikari ma. Mekĩra mbica ya atongoria a kanitha ngathĩti ya The Standard, na yekĩra mbica President William Ruto, yandĩka na gĩthũngũ truth to power, kwĩra thirikari oma kuga ũrĩa kũrĩ. Ũhoro ũrambĩrĩria kũrĩa Gĩthumo hĩndĩ ĩrĩa Bishop Charles Ong'ijo wa kanitha wa Anglican arerire thirikari ĩno ĩtige mĩthako ya sarakasi na ciĩranĩro itarĩ na kũrĩa irĩ itarakinyanĩra na kũhenia mũingĩ, na mũno kũrĩa mwena wa Nyanza, kũhenia rũrĩrĩ na njĩra ya kũrũhe rũitĩki kana rũtutu. Na Bishop ũyũ wa Anglican arauga atĩ atongoria amwe twĩ nao mahana kowaya, wĩra wao tu no kwamũkĩria rũrĩa rwakũywo handũ ha mahũthĩre iturwa ciao gũtungatĩra mũingĩ na gũtũrehera mogarũrũku na maandamano. Rĩu kũronekana kanitha nĩ ĩhotorete, nĩ yoete matharaita ma kũrũa na thirikari. Kanitha ĩkorete thirikari na kĩbũi. Ndũmĩrĩri kuma Meru, kuma Nairobi, kuma Gĩthumo, kanitha ĩkĩaria na mũgambo ũmwe na ĩkera thirikari ĩtungatĩre mũingĩ na bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwĩroreri o rĩngĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmuramura maithĩrane ihinda rĩu rĩakinya, no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria nyambe ngũthomere mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndokĩra ndĩna thayũ mũingĩ wa Ngai na ngĩhoka onawe harĩa hothe ũrĩ wĩna thayũ. Good morning. Karibu sana. Kanitha wa Katholeki nĩ ũrĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie ũrĩa akenya marauga igũrũ rĩgiĩ watho wa nenda-inĩ ũrĩa president erĩga gwĩkĩra kĩrore, makiuga mawoni ma mũingĩ magĩrĩirwo kwamba kũnganio nĩguo watho ũcio ndũkae kũhanyũkio na kũhĩtũkio na njĩra ya hitho ta ũrĩa gũtagĩrĩire. Oho kanitha ũyũ nĩ ũratetia thirikari nĩ ũndũ wa marĩhi ma thibitarĩ rungu rwa mũbango wa SHA na ũrĩa mbeca cia gĩthomo iraramatwo. Athikabu a kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria ũrĩa akenya maroiga. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa athikabu a kanitha wa Katholeki Maurice Muhatia, athikabu morĩtie thirikari ciũria cia kĩrĩa gĩatũmire mahane ta mahanyũkia watho wa nenda bũrũri-inĩ na nĩkĩ kĩahanirio hane ta ũrahĩtũkio na njĩra ya hitho, makiuga mũtaratara wa kũhĩtũkia watho ũcio wagĩrĩirwo gũcokerwo akenya mambe morio mawoni mao. Were crafted and enacted in a hurry. We strongly recommend a necessary review lest they be abused to curtail the very freedom they ought to protect. Meaningful public participation would be necessary. Maroria thirikari ĩtige kũhana ta ĩtarakua gĩthomo na ũritũ nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩgĩna mathukuru-inĩ gĩkoretwo gĩgĩcererwo na ũnyihu wa arimũ mathukuru ma matũũra-inĩ. Calling upon the government to move with speed to put order to issues affecting the education sector, concerning the preparation of teachers, the issue of capitation. The head teachers tell you capitation is not even sufficient for them to run the schools, yet they are not allowed to collect any extra money from the parents. We have serious, serious challenges that are crippling our education system. We are inviting those responsible in government not to make political responses to these very serious matters, but to move with speed and rectify. Oho, marauga thirikari ĩna thirĩ wa mabirioni ma mbeca ma mathibitarĩ ma kanitha wa Catholic, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũgwati harĩ gũtereba mĩhang'o yao ya o mũthenya na ya arĩa marehoka motungata ma SHA kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. This money is crippling our hospitals and our institutions of health. The government needs to move with speed and not to close its eye to this reality about the effect the arrears owed to our hospitals under NHIF is doing damage to our hospitals. It is a very serious matter. Our hospitals are in dire need. Now we're beginning to accumulate again other arrears with the SHA system. Thirikari yũrĩtio ĩgĩetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamũrĩkĩtwo ĩtheme kũingĩria ũteti thĩinĩ wamo, amu mĩtũrĩre ya Akenya ĩ moko-inĩ ma matua marĩa thirikari ĩgũtua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Komishona wa kaunti ya Embu Jack Obuo nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa marabanga gũthoga thayũ thĩinĩ wa ithurano cia gĩcigo mbunge kĩa Mbeere ya rũgongo iria irarĩrĩirio gũkahanĩka mweri 27 mweri wa 11. Maya mokĩte rĩrĩ kũrerĩkana kwĩna mũkana kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gwĩkinyia Mbeere ya rũgongo. Mwandĩki witũ wa mohoro Maina wa Kĩhara nĩ aharĩirie riboti ĩno. Akiaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Embu, komishona wa borithi kaunti-inĩ ya Embu Jack Ombuo augĩte andũ ana nĩmetĩtwo nĩguo kũhũngwo mahũri kumana na mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ ĩrĩa merekeirie ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kũmũhe mũkana wa gwĩkinyia gĩcigo-inĩ gĩkĩ icera-inĩ rĩake rĩa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wake. Tumeona kwa social media kwamba kuna some remarks ambayo tunasema ina boda kwa ile uchochezi, na ile hatua tumechukua kama County Security Committee, tumeongea, tumesummon wale originators wa hizo posts ama zile matamshi ambayo tunaona ni kama inaweza chochea hali ya usalama katika sub-county ya Mbeere North. Obuo ugĩte kaunti ya Embu nĩĩkoretwo na thayũ kuma rĩrĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yatheririe marĩtwa ma arĩa marahũranĩra iturwa cia wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mbeere ya rũgongo, akĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũiga thayũ hĩndĩ ya ithurano iria irarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ. Nataka kutoa uhakikisho kwa community ya Mbeere North na Embu County kwa jumla kwamba security situation, hali ya usalama katika county na hasa katika sub-county ya Mbeere North, wakati huu tunafanya uchaguzi ama campaigns, iko hali mzuri. Hau kabere mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩarandĩkire mũnene wa borithi Douglas Kanja marũa agĩtetia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ nyanake kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria cia kũmũhe mũkana wa kwaga gũkũrangithia magũrũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. Kitu ingine tunafanya ni planning peke yake, na yeye Gachagua kia Mungu siku hiyo ndio atajua. Kĩama kĩa UDA nĩkĩrutĩte ndũmĩrĩri gĩgĩcokeria Gachagua igũrũ rĩa marũa make kũrĩ mũnene wa borithi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyũrũria Gachagua gũthiĩ na mbere kũhũrĩra mũhũrani ũtarĩ na tigiti wa kĩama kĩa DCP rebe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Thengio Maina wa Kĩhara, riboti ĩyo yaku kuma Mbeere ya rũgongo nĩ ĩgũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma rũcinĩ. Mwĩroreri ti ta gũkũ kumagwo. Gukena gukena riu tugikungũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, tũnyitanĩire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni nĩ mũgithi wa Inoro TV ũrĩa ũgakorwo wĩ mũnene mũno, na ndũkariganĩrwo ũgakorwo ũkĩambĩrĩria harĩa ũguo Membli, ũthiĩ Thĩka, ũthiĩ Keno, ũcoke ũthiĩ Murang'a, ũrĩkĩrĩrie harĩa Sagana. To ũguo tũcoke mũthenya ũcio nĩguo nĩ wa gatano, nĩguo Friday, tũkambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu, tũthiĩ Kĩrũgũya, tume Kĩrũgũya tũthiĩ Karatina, tũcoke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ twarĩkia twakorwo tũrorete kũrĩa barabara ya Marua na Nyuki Road ĩtagwo Bantu Africa Resort, harĩa ũgakorwo ũkĩreherwo mũgithi extravaganza, mũgithi mũnene mũno. Mahosti maku nĩo Joy wa Macharia, DJ Mac George na MC nĩ Jonato Ikunya. Ndũkariganĩrwo twakorwo twĩna aini arĩa wendete mũno, mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso, and of course gatha kairĩtu gathaka mũno gegwĩtwo Gaceni. Na ndũkae kũriganĩrwo atangathi aitũ nĩ magakorwo mekinyĩtie kũu Tawandia, nĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Adisia wa Murang'a, Ses Fiesta Galo nake nĩ agakorwo kuo, ona niĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ ngakorwo kuo. Noro at 10 nĩ tũgĩe na karĩko, nĩ tũgĩe na karĩko. Fatale haga karĩko nĩ kega, nĩ kega. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Wĩ mwega mwĩroreri wa Inoro TV, njĩtagwo Catherine Kĩboi kana Lea wa ithaga rĩene, na Inoro is officially 10 years old, na tũgakena mũno nĩwe mwĩroreri nĩ gũtũra ũnyitanĩrĩire na ithuĩ, tũgathoma hamwe, tũgakena hamwe, na tũkauga Ngai amũrathime na mũtũre mũtũnyitĩrĩire, na kuma haha mambo ni sawa. So happy birthday Inoro at 10. Wiki cigana Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa nĩ ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega, mũthiĩre kũhũtha, kwĩna maĩ, thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111. Ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri mĩtakonyo. Thengio mũno nĩ gũikarania na Inoro TV tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rũcinĩ. Nĩ twacokereria na arĩmi a kahũa nĩ maraumũrũrũkire igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgoya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maiyũrĩtwo nĩ marakara thutha wa gũtĩrio gwa kũrekererio kwa itua cira-inĩ ũrĩa mahandĩte kuo wa kũregana na mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Makĩaria nja wa igoti rĩrĩ, arĩmi aya arĩa maraumĩte kaunti-inĩ ngũrani iria cikũragio kahũa maraugire nĩ marathiĩ hathara nene mũno ya thabarĩ cia o hĩndĩ o hĩndĩ magĩthiĩ igoti-inĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Magana ma arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ciothe iria ikũragio kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magwĩkinyĩtie igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩguo makorwo makĩamũkĩra itua rĩa igoti cira-inĩ ũrĩa mahandĩte wa kũregana na mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Na thutha wa itua rĩrĩ gũtĩrĩrio nginyagia mũthĩ wa Jumatatũ, arĩmi a muma igoti-inĩ maihũrĩtwo nĩ marakara magĩteta nĩ hathara ĩrĩa mathiĩte ya gũtumaga thabarĩ gũka igoti-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩ rita rĩa kerĩ cira ũgũkorwo ũgĩtĩrĩrio. Njoke njĩre kamĩtĩ itũ ĩrĩa tũthurĩte nĩ twatonya ngarama nene mũno, tondũ kwĩna andũ maumĩte Bungoma, Makueni, Pokoti, mothe me kũndũ kũrĩkũ, mũndũ kũndũ kũrĩa kũrĩmaga kĩũ neo nĩ ngarama yatonya, tondũ ndiũ mũndũ ũcio agacokerwo hathara yake nũ. Na thirikari ĩtĩmũcokeria andũ. Mimi kweli kama mama nimekuja hapa mara 4, mara 3 sasa hii. Nilipofika njiani naambiwa kesi imeahirishwa saa 8 hii. Mimi nitaenda wapi? Kilomita ngapi nimetoka Pokot mpaka nimefika hapa? Si ni mbali sana. Alafu serikali wanachezea watu aje? Kũringana na arĩmi aya marĩ na mwĩhoko na igoti rĩrĩ kuona atĩ nĩrĩo mwĩhoko wao harĩ gwetha kĩhoto kĩao. Ningeomba kabisa ya kwamba koti iweze kuchukua mamlaka yake na iweze kutoa maamuzi kamili, kwa sababu tunajua ya kwamba tunategemea koti tuweze kupata haki. Arĩmi aya maugĩte atĩ metereire mũthĩ wa Jumatatũ hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩgakorwo rĩkĩheana itua rĩa cira ũyũ, ĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩria mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Maina Mũrĩithi kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ agĩũkĩra arĩa arauga nĩ tũrĩa nĩme na arĩa marenda kwĩguna na thithino ya mũrĩmi. Thondeka no thithino itũ ndĩkũra thĩ, na angĩkorwo nĩ kahũa tũgũikara mwaka mũgima tũtendetie nĩguo tũgwĩka. Nĩ twatunyirwo kahũa mwaka wa 88-89 tukirwo atĩ kahũa gacokanĩrĩrio mbeca citũ ikĩũra. Niĩ ndatigire gĩthomo mwaka mũgima mwaka ũcio tondũ baba nĩ agire mbia cia kũndĩhĩra thukuru. Twenda kũmaririkana tũmere atĩrĩrĩ, matingĩrĩa baba ũrĩa mamekire na ithuĩ matũtunye. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ mũno Boni wa Thuku nĩ tondũ wa riboti ĩyo ya kahũa kuma mwena ũcio wa Kĩrũgũya. Nĩ ndona arĩmi aingĩ mũno mũno na andũ amwe hau nĩ ndamamenya nĩ arata na nĩ eroreri a Inooro TV. Marakaya nĩ tondũ o mathiĩ igoti-inĩ cira ũkaga gũtuithanio, itua rĩkaga gũtuo na marakiuma kũndũ kũraihu kũraihu makiuga nĩ maragĩthiĩ hathara nene. Njikie ritho kwa SMS thoma cigana ũna. Nĩngwenda kũheana pole sana kuma gwĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma kũrĩ ciana cia anti yake ũgwĩtwo Agnes Nyawĩra Rũitũ wa kuma Matirainĩ Village Kaheti kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, ũrĩa nĩ mamu wa Jane na Mũtahi na angĩ. Akahurũkio wa kerĩ Tuesday kiumia gĩkĩ kĩngĩ o kũu Matirainĩ Village Kaheti. Pole sana ciana na arĩa mwĩtanĩtio na tata Agnes Nyawĩra Rũitũ kuma Matirainĩ Village Kaheti kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, na pole icio ciauma kũrĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma na kĩrĩ o kũrĩa Mambatha. Mwangi wa Hirarĩ, thengio nĩ ndakuona ndũmĩrĩri yaku, geithĩka mũno na ũngeithĩrie aruti wĩra othe a Forward Sacco nĩ mũrutaga wĩra mwega, na ũngeithĩrie ma brothers ma 06 na ũkĩmere karĩko no karĩa twarĩkanĩire. Kaũndũ no karĩa twaririe 06 brothers tũgacemania kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rwai. Mr Jago nĩarauga hĩndĩ ĩrĩa missionary mokire Kenya, mokire makĩte makanitha na makĩte thukuru na mathibitarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkũgeria kũhana ta ĩgũtiganĩria indo icio ithatũ, kanitha no nginya ũkaumũrũrũka wakanĩte mwaki wa blue. Thank you Mr Jagon kutoka Kagira Kandara County nĩ ya kũrĩa Murang'a. Ngĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri iria ndĩrona mũndũmĩire gũkũ studio, nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutus, arauga nĩ akena nĩ kuona kanitha nĩ ĩrarũgama na ma na kĩhoto. Nĩ mũkenu tondũ wa kanitha kũrũgama na ma na kĩhoto na gũkorwo ĩkĩra thirikari ũrĩa kũrĩ. Good morning, thengio mũno wakiri Macharia wa Kimani kuma Limuru. Wakiri Macharia wa Kimani wa Limuru, thengio mũno ũracokeria Inooro ngatho nĩ tondũ wa ũmemerekia wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ihinda rĩa mĩaka 10 ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra, na ũmũthĩ rwĩmbo nĩ rũnene mũno kũrĩa Bantu Resort, Bantu Africa Resort kũrĩa Nyĩrĩ, gũkorwo na rwĩmbo rũnene mũno mathaa ma hwaĩ-inĩ rwa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV. Ndĩna mũndũ ũranjĩra tita gũkũ kuma gũthengio mũno, ararahũra mfalume wa Gatũndũ North na Ruthu wa Nyamathũmbĩ. Mfalume wa Gatũndũ North geithĩka mũno rũcinĩ, na Ruthu wa Nyamathũmbĩ ona geithĩka nĩ mwageithio nĩ Keva Evans Mũini na akindĩra atĩ tita gũkũ kumagwo. Mũndũ ũgwĩtwo Meja Samuel wa Ng'ombe wa kũrĩa Gatumbero Tetũ Nyĩrĩ, thengio mũno, good morning na ũgĩtindie wega. Mr and Mrs Patrick Muigai Mr and Mrs Patrick Muigai mwi Mathuki wa Rubaga nĩ mwageithio, na oho Benjamin Wangari na wageithĩrio ho nĩ mwarimũ Kimani wa Mayuyu Gathanga Kĩambaa kũrĩa Kiambu. Kũu nĩ kũndũ njũĩ mũno. Mwarimũ Kimani, thengio mũno, ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Na wĩ kũu Gathanga, ngeithĩria famĩlĩ ya Kimani wa Ithabero, acio nĩ aitũ, nĩ andũ aitũ mũno, nĩ my cousins. Mũndũ ũgwĩtwo Jatheman arĩ harĩa Rubis flyover arauga nĩ arahũka na arahũrĩrwo Mbũgwe, Naivasha, Shell Kinamba, Jose Computer na Jose Mechanic na mũtindie wega. Ndorete gũcitiriha. Suzy wa Favorite Magazine, good morning, ũratwĩra tũgĩe na weekend njega. Ona wetagwo Suzy wa Favorite Magazine, ũgĩe na weekend njega. Wanjĩria nĩ wendaga kũnihoji mũthenya ũmwe Suzy, no nĩ ũgakĩnihoji ndakĩritaya. Generals matihonjagwo me mbara-inĩ. Ona ndarĩkia hĩndĩ ĩyo no ũnjũrie rĩa ngaritaya, nĩ ũkanjũria ũhoro wa wĩra ũyũ, no ti ta rĩu. Good morning, ndĩrendithĩria famĩlĩ ya Mũcũgũ thayũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa wao Martha Jerry wa Mũcũgũ, ũrĩa ũrahurũkio mũthenya wa gatatũ kũrĩa Mũkũyũ-inĩ, Gatũndũ North. Message ĩyo yatũmwo nĩ Mũteti arĩ kũrĩa Kamwangi. Reke rĩmĩthome rĩngĩ. Mũteti arĩ Kamwangi arendithĩria famĩlĩ ya Mũcũgũ thayũ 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 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa wao Martha Jerry wa Mũcũgũ, ũrĩa ũkahurũkio mũthenya wa gatatũ Mũkũyũ-inĩ kũrĩa Gatũndũ North, County ya Kiambu. Mwalimu Ndaiga nĩwe ngũrĩkia nawe. Mwalimu Gĩteru wa Ndaiga wĩ kũrĩa Nanyuki ũrauga thayũ thayũ thayũ, na ũkauga tũthathaiye Ngai, na ũkarĩkĩrĩria na kuga thai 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 thai. Nĩ gũthathaiya Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩthathaiya Ngai witũ. Nĩ Benjamin Wangari njetereire agĩũkaga. Reke thome message ingĩ ta igĩrĩ ithatũ ũguo, na nĩ ndona ngĩririkanio haha atĩ njokere kiugo kĩa ũmũthĩ, kiugo kĩa rũcinĩ kĩrĩa twathoma ũmũthĩ. Twathoma ibuku rĩa Ayubu 12:12, Ayubu 12:12, ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, andũ akũrũ makoragwo na ũũgĩ. Ona mũndũ mũkũrũ kamenya nĩ ũũgĩ mũtheri. Arĩa maikĩtie matukũ rĩ, nĩ moĩ maingĩ. Ĩĩ, wona mũndũ aikangĩtie tũmatukũ oĩ maingĩ, gacĩra karĩa ũragerera akagereire maita maingĩ, no agũtare, no agũikarie thĩ na akũhe kiugo ũngĩrĩra ta kothi. Thengio mũno mwarimũ Mũgo kuma Gatũndũ South, kiugo kĩu gĩaku nguona nĩ gĩakenia andũ aingĩ. Benjamin Wangari kuma Inooro TV nĩ akinya, nĩwe tũgũkorwo tũkĩmuramura nake magathĩti ma ũmũthĩ, arĩ mweri 14 mweri wa 11 mwaka wa 2025, nĩ mũthenya wa Friday. Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ o kũrĩa Icera matũra-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ no ngwĩre kũrĩa Njoroge egũkorwo megũkorwo marĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Friday, Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo magĩtuĩkania kũrĩa Embu, kũrĩa Kutus, Kĩrũgoya, Karatina na Nyĩrĩ, tũrũgamĩrĩirwo nĩ Magunas Supermarket, na mekũrĩkĩrĩria kũrĩa Bantu Africa Resort nĩ tondũ wa rwĩmbo rwa gũkũngũĩra Inooro TV mĩaka 10 mathaa ma hwaĩ-inĩ. Good morning, Mr Benjamin Wangari, son of Son of Kifuri and Wangari. Yes. Yes. Kwega mũno rũcinĩ. Niĩ ndina ũru. Karibu sana. Ndĩ ũmwe wa arĩa mena mũnyaka. Nĩguo. Ĩĩ. Njĩtĩkĩria ngũgeithia njikaire thĩ, no ti mũtugo wakwa ĩ, nĩ tondũ ndĩ muohanie. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩguo. Ngaigua wega. Ĩĩ. Ndiagĩkinya. Nĩ weka wega. Ĩĩ. Karibu sana. Gwĩtĩrwo wĩra rĩ, Ĩĩ. njiguaga wĩra ndũrĩ warĩa mũndũ. One. Ona ndũrĩ wathira. Nĩguo. Rĩu njugaga kaba kũruta, tondũ rĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ kaba kũruta. Nĩguo. Tondũ he handũ akinyaga, nĩ ndĩrakwĩrire. Ĩĩ. Mwĩrĩ ũkarega tu. Ĩĩ, nĩ matukũ no marathiĩ. Nĩguo ni. No tũraitĩka. Ĩĩ. Kũrĩ hĩndĩ mũndũ akaremwo. Rĩu ũrahota rĩ, Ĩĩ. taruta wĩra na kĩo. Nĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩmwe Mandela akĩra andũ ake ahurũka wĩra, akĩmera atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ mũkire mũno, mũtigacoke gũka, Ĩĩ. nĩ inyuĩ ndatigire mũrutage wĩra. Ĩĩ. Ĩ, tondũ nao marenda gũthiĩ kũmatha. Ũgĩ. Ĩĩ. Nĩ weka wega nĩ gũka. Oh, yes. Nĩ ndona wĩ mwana mwathĩki. Na Gĩkũyũ augire mwana wĩ kĩo rĩ, ndagaga mũthambia. Na agĩcoka akiuga ũtana rĩ, Ĩ, ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ĩ, ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ĩĩ. Na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, nĩ angenagia mũno Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ agĩcoka oho akiuga atĩrĩrĩ, kahiũ kohĩga mũno gatemaga mũnori. Mukanori na kanyoni ge butabuti keninagĩra njoya kokene. Mũgĩkũyũ ũcio rĩ akĩngenia mũno akauga atĩrĩrĩ merigithagia turi na no makĩmenyaga no marĩturwo ni tahutia Daily Nation na The Standard gĩtwe gĩacio. Gĩtwe kĩa Daily Nation ndemwĩre ciandĩkĩtwo na ikamatio rangi rĩ iroiga bishops fix schools crisis hospital woes. Ĩra maitũ ũguo nĩ kuga atĩ ndathomire nĩ ũndũ wa emergency. Kanjũ ya thikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ merĩte thirikari ĩkĩrai mĩgĩko ya kwagĩrithia mathukuru na mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Iyo nĩyo ngathĩti ya Daily Nation. Gĩtwe gĩa The Standard gĩkoiga truth to power. Ũguo nĩ kuga atĩ truth nĩ njũĩ nĩ maĩ. Power nĩ kuga atĩ arĩa marĩ na mahinya-ĩ merei ũhoro wa ma. Nĩkĩo mekĩra mbica President William Ruto na hagĩa na mũthikabu-ĩ kavidio karatherema ng'enda-inĩ aroiga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ na arĩa rĩ nĩ a mataramenya wega. Rĩu mũthikabu ũcio etagwo Charles Ong'ijo nĩ wa kanitha wa Anglikani Archdiocese ya Gĩthumo. Nĩguo ni na njĩra nguhĩ ũrĩa ndona rĩ kanitha ũkĩte na kĩbũi. Ĩguo rĩ nĩ ũrutĩte magũrũ. Nĩguo twambe tũikĩrie nĩgetha ũreherwo njahĩko ĩ thutha ũcio tũkĩmuramure ngathĩti. Anyway, mũciĩ ũkuaga ngagũrũ. Gukena riu tugikungũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia tũnyitanĩire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni nĩ mũgithi wa Inoro TV ũrĩa ũgakorwo wĩ mũnene mũno na ndũkariganĩrwo ũgakorwo ũkĩambĩrĩria harĩa ũguo Membli ũthiĩ Thĩka ũthiĩ Keno ũcoke ũthiĩ Murang'a ũrĩkĩrĩrie harĩa Sagana. To ũguo tũcoke mũthenya ũcio nĩguo nĩ wa gatano nĩguo Friday tũkambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu tũthiĩ Kĩrũgũya tume Kĩrũgũya tũthiĩ Karatina tũcoke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ twarĩkia twakorwo tũrorete kũrĩa barabara ya Marua na Nyuki Road ĩtagwo Bantu Africa Resort harĩa ũgakorwo ũkĩreherwo mũgithi extravaganza mũgithi mũnene mũno. Mahosti maku nĩo Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC nĩ Jonato Ikunya. Ndũkariganĩrwo twakorwo twĩna aini arĩa wendete mũno mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso and of course gatha kairĩtu gathaka mũno gegwĩtwo Gaceni. Na ndũkae kũriganĩrwo atangathi aitũ nĩ magakorwo mekinyĩtie kũu Tawandia nĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Adisia wa Murang'a Ses Fiesta Galo nake nĩ agakorwo kuo ona niĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ ngakorwo kuo. Noro and 10 nĩ tũgĩe na karĩko. Nĩ tũgĩe na karĩko. Twatarĩ haga karĩko. Nĩ kĩega nĩ kĩega. Niĩ no nyende gũkũngũĩra mĩaka ĩno 10 ngiuga nĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa macavaga irio iria tũrugaga gũkũ Inooro Newsroom. Twaruga irio na nĩcio news mbere harĩ anchors arĩa macavaga irio icio kũrĩ mwĩroreri. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ tiga nĩo na tiga nĩ image yao tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. No nao arugi a irio ambao nĩ reporters nao ngamacokeria ngatho mũno na reporters acio othe nĩ makoragwo na timu ĩrĩa ĩthũrimaga mohoro. My editors, thank you very much for what we've done for the last 10 years. Na ngacokeria ngatho mũno correspondents aitũ kũrĩa ground nĩo matũmaga hĩndĩ ciothe mwĩrori ena kaũndũ nĩ ahotaga gũkinyĩra Thuku Kĩrĩnyaga, agakinyĩra Mbogo kũrĩa Nyĩrĩ, agakinyĩra Werũ Gatũndũ, agakinyĩra Mandi kũrĩa Mombatha. All our correspondents, thank you very much nĩ wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta na tũkinyĩre ũhoro. Nikinyaburo ciana kwinyi itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Letash World Real Estate nĩ kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa buroti gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ maragwĩtĩra Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya ciringi 550 tu. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha, ciĩna ready title deeds, maĩ na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũbataraga. Ningĩ twĩna project ĩngĩ o kũu Naivasha ĩretwo Lakeview Phase 6 na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offer wa shiringi 700 tu. Hũra 0709 100 870 kana ũtũcerere head office Spa Mall third floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House second floor room number 18. Kwĩgĩra irĩkanĩro ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *415#. Adenoid na njĩra nguhĩ ũkĩenda kũmenya mũndũ ena adenoid nĩ kũhingana iniũrũ, kũng'orota, kũremwo nĩ gũ Rĩu nĩ ũhiki kana nĩ mũthako ũrĩa wa kũhindanĩra. Andũ amwe rĩu matirĩ haha, arĩa angĩ nao nĩ mathiĩ kũmetha. Wĩna ma? You are fired. What? Yes. Oh my gosh, I'm so scared. Good, thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũmuramura magathĩti na thĩinĩ wa studio tũrĩa ngũkũrĩte twĩna Benjamin Wangari handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa wĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩ tondũ wa ũkũngũĩri wa mĩaka 10 ya Inoro TV. Karibu sana, ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra ũndũ ũcio nĩ ũke kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488 na ya Kawaru onayo ĩkĩrĩ on. Ndĩrona Wangari ekĩra ngathĩti ya Daily Nation mbere na noguo ngũgĩka. Na nĩ kanitha wa Catholic mũthenya wa ira ona makanitha maya mangĩ nĩ mararutire ndũmĩrĩri yao. Bishop a kanitha wa Catholic nĩ marĩ kĩama gĩtagwo Kekobo, KCCB, kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Most Reverend Maurice Muhatia, nĩ Archbishop wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthumo, na mũnini wake nĩ Most Reverend Anthony Muheria, nĩ Archbishop wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyeri Archdiocese. Nĩ maragĩcemanĩtie bishop othe a kanitha wa Catholic gũkũ Nairobi, nyũmba ĩretwo Donum Dei Spirituality Center kũrĩa Karen, na mararuta ndũmĩrĩri ĩrĩa marerire thirikari atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ ĩkĩte wega na kwĩ maũndũ ĩtekĩte wega. Ĩgetwo scorecard. Na he maũndũ, harĩ maũndũ 10 rĩ, kanitha nĩ ũronire maũndũ mana thirikari ĩkĩte wega, na nĩmo ongoing recruitment of 24,000 teachers by TSC, wandĩkani ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa arimũ 24,000, wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arimũ wĩra nĩyo TSC, hau thirikari ĩrerirwo nĩ mweka wega. Wa kerĩ, stable Kenya shilling, ciringi ya Kenya nĩ yahorerire, nĩ yatigire kwenyerio nĩ ndora, hau thirikari ĩrerwo kongole. Wa gatatũ, Investment in infrastructure, especially roads. Ũndũ ũcio nĩ kuga atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca, nĩ ĩigĩrĩire mĩako-inĩ ya mabarabara, koguo ona hau ĩgekwo ũũ. Nĩ kidore. Nĩ kidore ĩrekwo ũguo, nyona getwo kamimu mũndũ akĩra ũrĩa ũngĩ ũguo. Kamimu kahũthĩkaga kũrĩa. Wa kana, construction of TVET colleges. Atĩ thirikari nĩ ĩreka wega tondũ nĩ ĩraka college, thukuru ici cia rĩrĩ cia mawĩra ma moko. Koguo hau rĩ mũrerwo kongole. Na nĩ ona ithuĩ nĩ tũkuga hau kongole. One maũndũ macio mana, we wĩ thirikari-inĩ nĩ wĩkĩte wega, kanitha nĩ yakwĩra. No hena maũndũ matandatũ matemega. Computer Misuse and Cyber Crimes Act has sections that need repeal. Watho ũrĩa wĩrĩgĩte gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũthamaki wa bũrũri wĩgiĩ mĩhũthĩrĩre mĩũru ya kompyuta na ng'enda, watho ũcio wĩna icunjĩ irabatara gũcenjio. CBE implementation seems to be inspired by political considerations. Mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ũretwo CBE, ũkinyanĩria waguo ũroneka ta ũrekĩrĩrwo mũno maũndũ-inĩ ma gĩũteti. Wa gatatũ, schools running in crisis mode due to delayed funds. Atĩ mathukuru maitũ marakorwo mena mathĩna nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mbeca. Wa kana, na to nginya ndamũke ciugo ici ta mũthũngũ, amu ndiaciarĩirwo ũthũngũ-inĩ. Aca. Wa kana nĩ atĩ lack of timely and sufficient payments to hospitals treating patients under SHA. Atĩ kwaga kũrĩhwo mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩ mathibitarĩ marĩa marathondeka arwaru kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA. Wa gatano nĩ rampant corruption in public offices. Ungumania kũbuthĩrĩra biũ biũ mawobici-inĩ ma mũingĩ. Cokera. Ungumania kũbuthĩrĩra biũ mawobici-inĩ ma mũingĩ. Atĩ gũtirĩ wabici ya mũingĩ ũngĩtonya na ndũrie ũkuĩte kĩ. Iranuka Woka ungumania. atĩa? Wa gatandatũ, slow responses to natural calamities like the recent landslides. Atĩ rĩrĩa twagũmĩrwo nĩ mogwati nĩ gũkoragwo na kamamĩrĩria harĩ gũtangĩra ta ũrĩa twĩkorete na kũrĩa Elgeyo Marakwet ũhoro wa ituĩka rĩa tĩri. Koguo harĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩa max 100 rĩ, Nĩ mwagũa. Thirikari nĩ yagwa tondũ yagĩa 40, yagwa 60. Nĩ ĩgwĩte, nĩ ĩgũco-, no ĩcokerire. No ĩcokerire. No tareke ngũrie kĩũria Benjamin Wangari ta Mũkenya. Njũria gũkũ nĩkuo gwitũ. Harĩ maũndũ maya mothe 10 rĩ, maya thirikari yeka wega rĩ, na maya ĩtekĩte wega rĩ, nĩ marĩkũ me ngoro-inĩ ya mũingĩ? Nĩ maya ma gwĩka wega ĩ, kana nĩ maya ma gwĩka ũru? Tereke tuge wa mwega ta wa mũũru. Niĩ hau nĩho ndĩ tondũ ndĩ mwenjeri wa mana kĩhoto. Na rĩrĩa ũkũheo ũigĩrĩrĩki wa kwaria mana kĩhoto rĩ, ĩkaguo tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo ndathomithirio kuma ndĩ mũnini. Rĩu maũndũ maya niĩ ndathomithirio na mũthuri mwarimũ ũgwĩtwo George Njora, kũrĩa warubaga. Ageithĩke nĩ akinyĩrĩirie maũndũ macio, na ti kuga arĩa angĩ matiarutire wĩra. Nĩguo othe arimũ arĩa mwatũthomithirie mĩaka ĩyo mũgeithĩke. Nĩ mwarutire wĩra na twamũgeithia na gĩtĩo na tũkanyiha mũno. Nĩ Maũndũ maya matuĩka matikinyanĩire ti mega kũringana na thikabu a kanitha wa Gatoliki rĩ. Maya nĩmo mahutĩtie mũingĩ na rũciũ rwa mũingĩ. Thirikari gĩkei kaũndũ nĩ mwaigua mwena ũrĩa mũgwĩte. Inyuĩ thirikari nĩ wa maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ciao. Cia andũ. Cia andũ a- Aya marĩ muoyo, aya matũraga gũkũ. One hau nĩ wacira wega. Na rĩu reke tũthiĩ karatathi namba 3. Nĩkuo tũrĩ. Harĩa kĩanda. Mama Aida Odinga, mũtumia wa mũtigairĩ Raila Amolo Odinga, mũndũ tũrendete kũna, ũrĩa wahurũkire mweri ũmwe rĩu mũthiru, tondũ ahurũkire mweri 15 mweri wa 10. Na arothiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro. Na agĩthikwo gwake mũgũnda kũrĩa Opoda Farm. Rĩu Kang'o ka Jaramogi. Ĩhĩ, Kang'o, ĩhĩ, athikirwo Kang'o ka Jaramogi. Nĩkĩ nguona atathikirwo gwake mũgũnda. Rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ mama Aida Odinga arahotire kuma na kũu, aracoka Nairobi. Nake nĩ twamũtĩa, na tũtĩa nĩ gũtĩtĩkĩria ithuothe. Nĩguo, na amũkĩra ageni mũno. Ta rĩu mũgeni ũrona akĩamũkĩra haha rĩ. Ũyũ wĩna gĩtukũ, ngũbia ĩno ĩtagwo gĩtukũ. Ũyũ wehumba gĩtukũ etagwo Mheshimiwa George Kariuki. George Kariuki nĩ mheshimiwa wa kuma kũrĩa Ndia. Nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa Ndia atongoretie athuri a Gĩkũyũ magatware rambirambi ciao Kĩama kũrĩa kĩama. One matware rambirambi kũrĩa kwa Raila Odinga. Ĩngũria wa ngarĩrĩ Niĩ. Ĩ na nĩ wega nĩ njũragia ciũria mũno. Niĩ nĩ ngũcokia iria ngũhota. Muonire atĩa ũhoro ũyũ wa athuri matongoretio nĩ mheshimiwa George Kariuki, mũmbunge wa Ndia, gũtwara rambirambi kuma kwĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi mũciĩ kwa Raila Odinga? Ũndũ ũcio mwawoire atĩa? Tareke ngwĩre, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũĩ ũthũ ũyũ njĩrĩgĩte gũkwĩra wathondekirwo na ti ũthũ harĩ ti ũthũ harĩ. Aca, ti ũthũ harĩ. Nĩ muonere tu wonanirwo nĩ andũ anini a gĩũteti. Nĩ kuonekete ta ithuĩ andũ a nyũmba ya Mũmbi rĩ, ta tũtaranyitanĩra macakaya-inĩ. Nĩ kuonekanĩte ũguo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo George Kariuki, mũmbunge wa Ndia rĩ, na athuri aya a Gĩkũyũ rĩ, rĩrĩa mathire rĩ, mũgĩkũyũ wothe augire haiya. Tũkĩhũmũka tũkiuga githĩ rĩu nĩ tũkĩhumbwo thoni ikĩaga kuonekana. Nĩ atuĩkire wega mũno, tondũ na kwanja rĩu athuri aya mathiĩte na nguo ici cia ũgĩkũyũ rĩ, nĩ twaiguire wega mũno. Nĩ twakinderire rũrĩrĩ rwitũ maũndũ-inĩ ma bũrũri ũyũ. Na ũmenye icera rĩrĩ rĩokire thutha wa mĩario yarĩtio nĩ gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ. Mũtahi wa Kahiga. Na mheshimiwa George Kariuki, mũmbunge wa Ndia rĩ, nĩwe mũtongoria wa kerĩ thutha wa Uhuru wa Kenyatta gũthiĩ kũu, gũthiĩ mũciĩ kwa Raila Odinga na gũtwara macakaya make. Tondũ rĩ mũthamaki wa kana rĩ, rĩrĩa arĩ kũu rĩ, andũ aingĩ matiamuonaga na ũgĩkũyũ. Aca. Mamuonaga na ũthamaki na ũrata wa hakuhĩ wa mũrũ wa Jaramogi. Nĩguo ndũgũ ĩyo ya rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩa rĩ ĩrĩmĩrwo na ĩtũre. Na ti hĩndĩ kwambĩrĩria gũthio. Nĩ kwanathio ona hau kabere. Amu ithuothe tũrĩ a bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ, na nĩ Ngai wonire wega atũige kuo. Yeah, good. Oh, yes. Kinya maguta nginya karatathi namba 10. Nĩ ngũhota, amu ndingĩtũgũga barabara ndirĩ kanyamũ nyuĩte gatee kega. Ĩ we ndwĩkundagĩra, we wekundĩra njahĩko nĩ waiganĩra. Nĩ nyuaga cũrũ na ti cũrũ ũyũ ũrĩgĩte kwanĩrĩrwo. Kau nĩ gacũrũ gaitũ. Page 10. Nĩ kũretĩkĩrirwo atĩ kwĩna ũnyihu wa thigari. Kamĩtĩ ĩno ĩtagwo EACC. EACC ĩrũaga na ungumania. Ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa riboti yayo, nĩma Kenya kwĩna ũnyihu wa maabithaa a borithi makĩria ma 200,000. Twĩna thĩna wa thigari Kenya. Na mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ, thĩna ũcio umanĩte na rĩrĩ, na thigari kwaga kwandĩkwo, matiandĩkĩtwo anga mĩaka 3. Gũtiandĩkanĩtwo. Aya, thigari imwe gũtiga wĩra ũcio, angĩ gũbutwo, na angĩ gũthiĩ ta ũrĩa arĩ mũtugo wa mũtũrĩre. Kũritaya. Na nĩ gũkĩrĩ angĩ a kũritaya. Rĩu twĩna thĩna ũcio na nĩ kũrabatarania gwĩkwo na ihenya mũno tũtanathiĩ gĩthurano, tũtanaingĩra ona mwaka wa gĩthurano. Tondũ nakĩo mwaka wa gĩthurano nĩ ũkoragwo na hĩngĩ na iya. Atĩ hĩngĩ na iya, reke nyandĩke kau hĩngĩ na iya nĩ we wĩ ũhoro hĩngĩ na iya rĩu nacio nĩ kuga gũkoragwo na maũndũ marabatara maabithaa. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ũrona twandĩkĩte ya TV-inĩ hĩngĩ na iya cia gĩthura nĩ iraranjĩria yathũra matayo. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũnene wa thigari ũgwĩtwo Douglas Kanja rĩ, onake no erĩga kuga nĩ ena thĩna wa thigari gũkorwo ciĩ nini, na arauga twĩke na ihenya nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027. Na nĩkĩo maratabanĩtie ũhoro wa wandĩkani. No mũndũ ũmwe araguthũka igoti-inĩ. Ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ gũkũ Kenya, nĩ twendaga ihoto na tũgakinyĩra na igoti-inĩ. njaji aramũigua na ararũgamia Kanja kwandĩka thigari. Nginya cira ũthikĩrĩrio. One ĩ nĩwĩ Kenya tũrĩ andũ milioni 55. Andũ milioni 55. Na tũkoragwo na thigari 400,000. Ũngĩka mathabu nĩ ũkuona twĩ thĩ mũno wa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa kiugĩte mũthigari ũmwe arũgamĩrĩre andũ 454. Kenya gũtingĩhotekeka. Tondũ rĩu kũringana na ũguo ngĩkĩgayania rĩ, mũthigari ũmwe arĩ ona andũ megũkinya o ngiri na kĩndũ. Nĩkĩo ũyũ ũgwĩtwo Raymond Omolo, ũyũ PS wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri, arauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũbatara gũtuĩka innovative na tũhũthĩre njĩra ingĩ ta technology nĩgetha tũgitĩre bũrũri witũ tũrĩ rĩu nginya ta raia, tondũ thigari iria twĩ nacio matingĩhota gũkorwo o handũ o handũ o handũ. Ndangĩkorwo oro hanyu mũrango-inĩ. Nĩ hinya mũno. Gũtingĩhotekeka. No kaĩ nĩ ndĩmakoraga rĩmwe kũndũ matagĩrĩire ĩ. Ũkamakora ũkona haha matikwagĩrĩra. Ĩ, ũkona ũkeyũria kĩũria, mũthigari ũyũ ngari ĩno ya GK rĩ, nĩkĩ ĩreka thutha wa kĩrabu na rũnjing'i? Nĩ acio nĩ arĩa rĩu mendaga ti mendaga arĩa mathũkagĩria rũhonge rũrũ mbica magaka ndoro, no nĩ wanini gũkĩra arĩa aingĩ marutaga wĩra mwega. Nĩguo, arĩa marutaga wĩra mwega nĩ aingĩ. Rĩu nĩ kũragĩbatara twandĩkĩrwo thigari, na ũndũ ũyũ igoti korwo rĩona ũma ũyũ rĩu, tondũ EACC nĩ yaria rĩ. Na nĩ gũthũrima ĩrathũrimire, ĩrona maũndũ marĩa marabatarania gũkũ kwa birithi. Karatathi namba 24 rĩ, ũngĩguthũka ho rĩ, harĩ ũndũ gegũkwĩra. Namba 24. Page 24. Gegũkwĩra ũhoro wa ũrĩa andũ mandĩkagwo wĩra gũkũ Kenya. Na haha nĩ tũgũikaranga kidogo. Kaunti ya Bomet, Kaunti ya Bomet, Homa Bay, Samburu, Elgeyo Marakwet na Kirinyaga. He kayo kaĩ kũgwetwo ĩrĩa nguharĩrĩirie mũno. Kaunti icio na kũrĩa thiĩte mũno nĩ Kirinyaga rĩ, kũu kũngĩ ndirĩ ndathiĩ rĩ. Kaunti icio nĩ hinya mũno ũkore mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ andĩkĩtwo wĩra. Haya, ũguo ona no marie rũthiomi rwao maobici-inĩ. Ĩ, ta thoma gatĩmbũ kau ũrona hau ĩ. Nĩ ndakona. Ũngĩthiĩ Bomet, rũrĩrĩ rũrĩa rwandĩkĩtwo wĩra kuo 97% nĩ Kipsigis. Ũngĩthiĩ Homa Bay, rũrĩrĩ rũrĩa rwandĩkĩtwo wĩra kuo 96% nĩ arĩa maragia rũthiomi rwa Kĩnjaruo. Ũngĩthiĩ kaunti ngwenda mũno ya Samburu, andũ arĩa 96% mandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa thirikari ya kaunti mangĩaria Gĩthamburu wobici. Ũngĩtonya Elgeyo Marakwet, gũkũ kwĩrĩgĩte gũkorwo na matuĩka, 96% ya andũ arĩa marutaga wĩra kaunti-inĩ, mawabici-inĩ ma thirikari mangĩaria Gĩkalenjini. Ũngĩthiĩ kaunti ya Kirinyaga, gũkũ kwa andũ aya metagwo atĩrĩrĩ arĩo niĩ, kaunti ya Kirinyaga, na nĩ gũkorwo ngĩcera kuo ica ikuhĩ rĩ, 96% ya andũ arĩa ũkora mawabici ma thirikari maragia Gĩkũyũ. Kaunti ya Kana Nandi, no maririe Gĩkũyũ nĩgetha nĩkoneke no maririe Gĩkũyũ mangĩiguana, matingĩkorwo mahĩtĩirie na mũndũ. Njĩra nguhĩ nĩ Gĩkũyũ gĩtheri kĩandĩke kũu. Kaunti ya Nandi, 95% ya andũ arĩa marutaga wĩra na ũno ti haha mawabici ma mũingĩ, ma mũingĩ, ti wabici cia andũ kĩũmbe. Aca. Wabici ya mũingĩ 95%. Ũgĩthiĩ gwetha ũtungata kũu rĩ, andũ acio no marie Gĩkalenjini. Ũngĩtonya kaunti ya Nyamira, Nyamira kũndũ kwa marigũ, ũthiĩ gwetha ũtungata wabici-inĩ cia thirikari kũu, 95% ya andũ ũgũkora makĩaria Gĩgĩthii, amu ũngĩthiũrũrũka kũu ndũngĩkora atĩ mũndũ no wage mũndũ ũcio ũraria kĩũndũ kĩngĩ. Wakinya ũguo kwamba ũgeithio nkĩ ũgũteba mũgaka na ndũĩ gĩgĩthii. Ũgũkwĩrwo mbuyũrĩ. Iga iga kwa irire. O haha. Kwa irire. Nĩ gũtukire hwainĩ, nĩ kĩndũ kĩa hwainĩ. Oh, hwainĩ. Ũngĩtonya kaunti hau ya Gĩthii, ona kuo rĩ, ũgetha ũtungata kũu no kwario Gĩgĩthii. 94% ya aruti a wĩra maragia Gĩgĩthii. Tonya 94% rĩ, Nĩ othe. Wĩrĩre maitũ rĩ, ndũngĩona mũndũ ũngĩ ũkĩmũcaria ndũu no wĩkire ũthuthuria. One ĩ, ũngĩtonya kaunti ya Nyandarua, ĩ gũkũ kũrĩmagwo waru. Good morning, gũkũ kwa badilisha, gũkũ tũrĩmaga mboga, minji, mboga na Na iria. nĩ merega kwambia kũhanda kabangohwo. Kabangohwo nĩ ndũ ĩyo na matinjĩrĩte. Nĩ matunda ma apple. Maretwo kabangohwo. Ũmũthĩ wĩna ndeto njega ĩ, kau nĩ ndandĩka onako kabangohwo. Ũngĩthiĩ kaunti ya Nyandarua wethe mũkabira ĩngĩ, nĩ ũgũthiũrũrũkanga no ũcemanire na Lang'o. Amu kabira ciothe iria ciĩ Nyandarua mawabici ma mũingĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ? Nĩ Gĩkũyũ. Ona arĩa mandĩkĩtwo kũu arĩa matarĩ a Gĩkũyũ rĩ, no maririe Gĩkũyũ. Nĩ tũtonye kaunti ya Nyĩrĩ, Nyĩrĩ kwa gavana Mũtahi wa Kahiga, ũtonye Mwarimu. wabici o yothe Nyĩrĩ ya mũingĩ, kũu nĩ ũhũthũ no warie Gĩkũyũ na ũiguo. Na nĩ ngathĩti ĩroiga. Na nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo. Aya, tũtonye kaunti ya Murang'a kwa gavana Irũngũ Kang'ata, Doctor Irũngũ Kang'ata. Ũngĩthiĩ wabici Murang'a, Cia mũingĩ 93% kwaragio atĩrĩrĩ. Nĩguo ni ũgĩtonya ũguo wĩragwo atĩrĩrĩ, wĩ mwega, aya, wĩ mũhoro. Na anga makaunti maitũ rĩ, nĩ mũrairie. Makaunti maitũ anga matuĩkire mothe nĩ ũhoro magayanĩtio anga na ũndũrĩrĩ. Tareke tũthiĩ tareke tũmathome mothe tondũ ti maingĩ, nĩ 29. Nĩguo ni, guo nĩ ni. Tũgũcoka tũranie Wangarĩ kĩũria haha atĩ ũngĩthiĩ Mũrang'a nĩ No Gĩkũyũ. Kwario Gĩkũyũ. Kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Nĩ tũthiĩ kaunti ya Baringo. Baringo 92% maragia Gĩkarinjini. Ĩ, Gĩkarinjini mageithanagia atĩa? Chamuge. Cha, ko, missing Kongoi. Ĩ, ona Kongoi missing. Nĩ thengio. Na nĩ gũkugĩra ũhoro na nĩ kuga nĩ wega. One haya, nĩ tũthiĩ kaunti ĩtagwo Makueni. Makueni. Nakuo kũu rĩ, 92.63% nĩ Ikamba. Wajia County. Wajia County 91% nĩ Gĩcumarĩ ni. No kwario Gĩcumarĩ. Kakamega County 90%. Acio nĩ manjia kũnyihanyiha. Gũkũ nakuo no warie Kĩruya na ũiguo. Nĩkĩ Baruya? Baruya mageithanagia atĩa? Baruya mageithanagia Murembe boci. Oh, Murembe boci. Na nĩ tũ subtribe tũingĩ. Aingĩ no ũigua makĩigua Kamahwa. Ta George mageithanagia Kamahwa. Kamakwa. Ĩgaka keragwo Mũcangarire. Mũcangarire. Nĩ mwena ũrĩa wa Bungoma. Acio nĩ a Buguthu. Tondũ anaigua nĩ mũtongoria wa bũrũri wauga Mũcangarire. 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 Haya, nĩ tũthiĩ Mĩrũ. Mĩrũ. Kwa mũrata wakwa Linus Kĩogora. Gavana nĩ Mũtũma. 90% mangĩaria Kĩmĩrũ. Kitui County 90% mangĩaria Gĩikamba. Vihiga County 89.79 no maririe Kĩruya. Kisumu County 87.69 no marie Kĩjaruo. Na tũtiraria ũhoro wa andũ me mĩgũnda-inĩ. Nĩ wabici cia mũingĩ. Wabici ya mũingĩ, Ũkĩenda birth certificate, One. ũkĩenda ũhoro wa mĩgũnda, One. ũkĩenda ũhoro wa passport, ũkĩenda ũhoro na wa thitima, yani ũkĩenda ũndũ wothe wa mũingĩ, no mwaririe rũrĩrĩ rwa nĩ Kĩjaruo. ũkũiguo na ihenya. Machakos haha. Kũu nakuo gĩcunjĩ kĩa 90 kũu no warie Gĩikamba. County wa Singishu na nĩwe kuĩte Eldoret. Na ndiũĩ nĩ county ĩno yagĩrĩirwo ĩtwo Eldoret County. Nĩguo kũratuĩka kũrĩ mũndũ ũroria atĩ aigithia nĩ marigagwo Uasin Gishu na kĩrĩa nĩ kũu. One 85% ya andũ kũrĩa Uasin Gishu ũngĩtonya wabici icio kwaragio no kwaririo Gĩkarenjini. Na ũmenye nĩ kũratuĩkire city. Na city agĩgũkuania andũ othe. Nĩ tũkũmenya Nairobi nakuo ĩhana atĩa. County ya Bungoma. Bungoma 83% no marie Kĩbaruhia. County ya Mandera 81% nĩ Somali. Kwĩ rũthiomi rwĩtagwo Somali. Gĩcumarĩ rĩ, nĩ tũratugaga Gĩgĩkũyũ. Na nĩ twĩ na andũ aingĩ maragia ndemwa mũtamũkĩre. Ĩ woria nĩkĩ? Woria onao no no nĩ a mwena ũcio. Na no marie Gĩcumarĩ. Gĩcumarĩ anga Gĩcumarĩ anga nĩ kĩrĩa. Na rĩu tũmenyaga atĩa acumarĩ bũrũri na acumarĩ wa gũkũ? Nĩkĩo kwarĩ kaũndũ kau aigua kararutirwo nĩ mũthamaki. Nĩkĩo kwarĩ gũkehũgwo atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo andũ arĩa nĩ makĩraga magoka kuoya indo citũ. Nĩ nderĩtwo nĩ mũthuri tekwanĩra haha ũgwĩtwo Kĩhara akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ kau nĩko gatũmĩte kũgathĩkwo maũndũ macio, tondũ kũrĩa kwao ti gũthiu na mbere mũno. Ũkuĩte ndũkũmũgweta no nĩ wakĩmũgweta. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ ũrĩkũ, ihara nĩ nyingĩ. Aya, Garissa County. Garissa County ona kuo rĩ 80% nĩ andũ a kĩruka gĩa Cumarĩ. Kilifi County. Aya nao nĩ andũ a kũrĩa Bantu metagwo Mijikenda. Na waigua Kilifi ũkamenya nĩ kũrĩa ya Malindi. Kũu nĩ mĩciĩ 9. Aya nĩ tũiguanaga hanini. Mijikenda. Andũ acio makĩaria rĩ, nawe ũkĩaria rĩ, he ũndũ cingĩranaga. Nĩ cingĩranaga, tũtitiganĩtwo mũno. County ya Kwale. Kwale ona kuo no gũkorwo na andũ metagwo Mijikenda. 75%. County ya Migori. County ya Migori 71%. Nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Jaluo. County ya Kajiado. Kajiado 70% nĩ Maasai. County ya Laikipia kwa Gavana Irũngũ. Haiya. 70% Kikuyu. No marie Gĩkũyũ. Ũguo nĩguo mawĩra mandĩkanĩtwo thĩinĩ wa counties cianyu. Ũguo nĩguo he ũndũ ũkugĩte anga kaũntĩ ici ciaheirwo marĩtwa na kĩndũrĩrĩ ĩĩ. Ĩĩ, ikĩgayanio kĩndũrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ tũretha ũrĩrĩ ta gatiba gaitũ tũgĩgetha nĩ tũracaria ũhoro wa gũikarania na kũnyitana kũingĩrana, cohesiveness. Nĩguo. Ndĩngĩroneka ũhoro-inĩ wĩgiĩ atĩ no rũrĩrĩ rũmwe rũrandĩkwo. Ũngĩtonya ũngĩthiĩ Kisumu, Kisii, Isiolo, Nyĩrĩ, Laikipia, Wajia na Embu, acio nĩ maregire gũbuata watho wa tuthandi. Kaunti icio ũkoraga rĩngĩ atumia nĩ aingĩ kana arũme nĩ aingĩ mawabici-inĩ ma thirikari. No rĩu kũngĩkwo atĩ haha Wangarĩ na mũndũ nĩ kũrĩa agĩkorire? Ũhoro wa mĩandĩkanĩre rĩ, niĩ ndinona arĩ kũrĩ na thĩna mũnene tondũ ona aikaria makaunti macio rĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene rĩ, tugire wa mwega ta wa mũru. Ta rĩu ũkĩthiĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩ kũndũ gũgwĩtwo Oya rĩrĩ kũndũ ta rĩrĩ Wajia. Wajia. Yes. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩ kĩnene kĩa andũ acio me kũu nĩ andũ a kĩruka gĩa Cumarĩ. One ĩ koguo rĩ, no aingĩ megwĩka atĩa? No megũkorwo makĩruta wĩra matũra-inĩ macio. Governor Barchok nĩ wa kaunti ya Bomet nĩ arega gũthiĩ mbere ya mbunge ya Senate na akĩũrio atĩrĩrĩ, Governor Barchok, nĩkĩ gĩatũma wabici kwanyu kũrĩa Bomet 97% ya andũ nĩ a rũrĩrĩ rwa Kipsigis? Kipsigis. Kipsigis nĩ ya nĩ sub tribe ya kũrĩa gwa Kalenjin. Kipsigis nĩ amenyeraga mũno, eh? Ĩĩ, nĩ ateng'eri. Tondũ he Kipsigis, he Nandi na Tugeni na he Keiyo. Aha. Ĩĩ. Ehe. Na he Marakwet. Mwena ũrĩa wa Elgeyo Marakwet mena hau. Ĩĩ. No arĩa Na Tugeni me aingĩ haha Baringo. Ĩĩ. Arĩa aingĩ kwa Kalenjin nĩ a? Nĩ anga nĩ Kipsigis, eh? Nĩ Kipsigis. Kana Nandi. He nĩ ndendete mũno rĩrĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rwa Nandi wa rũire mũno hĩndĩ ya wĩyathi. Etagwo Koitalel. Koitalel. Na njigua thũkũ mathire na mũtwe wake. Na andũ acio nĩ matuĩkire ũru. Matuĩkire ũru mũno. Nĩ twathomire ũhoro wa the Nandi Rebellion twĩ cukuru. Rĩu arorio atĩrĩrĩ, Governor Barchok, nĩkĩ gĩatũma wandĩke andũ a rũrĩrĩ rwaku ũguo? Arauga woi ma woi mũtitige makũhe pressure. There is a lot of politics. We face a lot of resistance from the local community. Nĩ andũ moigaga ĩĩ. Twandĩkĩrei andũ. Ĩni na ũkareherwo wathurwo gavana mokaga andũ 1000 ũmaherwo kũu. Harĩ gavana Ũguo ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, itekwenda kũmũgweta haha, atĩ arehagĩrwo nĩ ambunge mũndũ akareherwo andũ 20, agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ buti arĩa meho nyandĩke aya ĩ? Kana nĩ nakũ? Kana nĩ nakũ? Akerwo aya nĩ ũkwandĩka. Aya nĩ ũkwandĩka. Mahe wĩra gavana. Community nĩyo ĩtindĩkaga magavana. Ũkarokĩrwo ũkerwo nawe nĩ tũgũkũhagũra. Kũringana na ũrĩa ũrathiĩ rĩ, gĩkĩ kĩngĩ kĩroka rĩ, One. ndirona. Arabu kwĩ andũ anga moyaga list magacemania tũmĩkawa-inĩ tũtaũni-inĩ tũtũ twitũ. Wĩra wao nĩ kwanalaici kũrandĩkirwo a kũrandĩki kwaiguĩka nĩ ũrandĩka mũndũ wa kabira ĩngĩ. Nĩ mbara. Ya, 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 ya. Nĩ mbara. Oi Wangarĩ ndũngĩona toro. Na nĩkĩo gatiba ĩno rĩ ĩkinyĩte tũmĩmũrĩke rĩngĩ, amuna tũkaunti tũngĩ rĩ, na njĩtĩkĩrio gũtwĩta ũguo rĩ, Nĩ twĩte ũguo. tũtingĩrũgamia kĩmbeca. Matirĩ nĩ nakũ na korwo no cinyihanyihio rĩ, hihi no citũteithanie Nĩ makĩria. tũgũteithania makĩria. Ciũke 12. Ĩni ona mũndũ ũgwĩtwo rĩtwa rĩake nĩ rĩora agaĩte igoka 12, by the way. Yeah, ciagĩrĩ 12. Yeah. No he thĩna ũngĩũka. Nĩ nderĩtwo, nĩ ndarikana nĩ nderĩtwo kĩrĩa gĩatũmire ciũke 47. Tondũ rĩrĩ kwĩ thamaki nene irĩa tũrĩa tũnini. He. Nĩũĩ ũguo? Nĩũĩ thamaki ĩrĩa nene ĩrĩa tũtũ tũnini ĩtagwo atĩa? Nyangumi. Shaki. Shaki. Nyangumi ngũmenya na gĩthweri ĩ ĩyo nyangumi njiguaga nĩ Kũngĩthiĩ nene. ũguo rĩ, kwĩ matagathurĩrwo gavana. Ta rĩu nona kũndũ ta Nyanza kwĩ andũ metagwo Suba na kwĩ andũ metagwo Kuria. Na Suba ona nĩ kũmerio mameririo. Kũmerio mameririo. Makegĩra gavana rĩ kũngĩtuĩka ĩyo nĩ region. Rĩu hau rĩ ũnjĩtĩkĩrie rĩ njuge atĩrĩrĩ, harĩ kaũrimũ twagĩire nako. Ũrabatara mũndũ wanyu, mũndũ wa kang'ethe, kana ũrabatara mũndũ wa kũruta wĩra? Wangarĩ ka ũkwaria atĩa? Ũrabatara mũndũ wanyu kana mũndũ wa kũruta wĩra? Ĩĩ, mũndũ Ũngĩandĩka witũ mũrũ wa nyũkwa aremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, ndingĩmũbuta. Ndũngĩmũbuta? Tũngĩikara tũngĩtumuonia tu wĩra. Na inyuĩ kaĩ mũtegũkĩ Atĩrĩrĩ we yanagĩria kayo. Nona nona kũrĩa Bob Njagi maraugire maĩ na mĩkebe. Gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kĩega na ũnjĩtĩkĩre njuge ũguo tondũ nĩ nginyĩtie mĩaka yaku ũguo. Uga. Ũkuohwo wohwo mai. Aya. Kũu rĩu nĩ mũkebe ũcio gũikara naguo. Ndoo ĩyo nĩyo yarongoreirie kuguo ũguo. Rĩu mũndũ angĩkorwo ndaruta wĩra rĩ, mũgũthiĩ gũikara kũu njera. Tondũ nĩ mũkwĩrana ũrĩa mũkũiya, nĩ mũkwĩrana ũrĩa mũkwaga gũtungatĩra ng'ania. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata ta rĩu bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, president wa mbere nĩ mwacemania nake? Aca, tie tũtiacemanirie nake. Maitũguo tondũ nĩ mũkũrũ gũgũkĩra rĩ, nĩ macemanirie? Hau ndiũĩ. Hau ndiũĩ. Amu mũthenya ũrĩa mũthee akuire nĩguo ndaciarirwo. Nĩguo waciarirwo. Koguo niĩ ndianamuona na maitho. Ndwanamuona. Aca, ndiamuonire. Rĩu rĩ, akĩrĩ kuo nĩ athanaga, aragia rũthiomi rũu. No andũ aingĩ a rika rĩaku rĩ, matiacemanirie nake. Nĩguo. Ithe wa Jimmy tondũ ararĩ haha rĩ, niĩ ndacemanirie nake o rita rĩmwe na ndangĩndirikana tondũ twacemanirie kĩwĩra. Nĩwanyita? Mũndũ hihi ũngĩmenya rĩ, na Ngai ithe wa Ngĩna. Ũcio nĩ tũcemanangĩtie. Nĩ tondũ tũcemanangĩtie. Ona ũyũ wĩ kuo. Nĩwanyita? No ona twacemania rĩ, ndoigaga atĩrĩrĩ, mũndũ wa Wangarĩ, cokanĩria rũrĩrĩ rwanyu ĩ, mbarĩ cianyu ĩ, mũgĩre indo. Nĩguo. Nĩho waiguire gũkũ gĩkiuga atĩrĩrĩ, nyũmba na nyũmba itiremanagĩra. Akĩrĩ nĩguo. Rĩu thirikari cia kaunti nĩ irorio atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ ndĩraiguĩte waiga ira, thome na gĩthũngũ tũkĩrĩkia na ngathĩti ĩno. All the county governments should use alternative means of job advertisements such as local and national vernacular radio stations, social media and local leaders to reach a wider pool of candidates by doing targeted civic education and advertising the recruitment opportunities. Atĩ makaunti mothe nĩ magĩrĩirwo gũcaria njĩra iria nyingĩ cia gũtangathithia mawĩra macio, ta mũno kũgerera redio ĩno ta ya Inoro FM, TV ta Inoro, nĩcio iretwo vernacular. Nĩgetha ona kana gwa social media, na macoke mathomithie mũingĩ maũndũ megiĩ thirikari ĩno, nĩgetha ũndũ ũcio na mĩeke ĩrĩa ĩho ĩgakinyanĩra. Nĩguo nĩguo, thengiũ wa Ngarĩ. Ngwĩciria tũgũkinyia hau ngathĩti ya Daily Nation. Oh yes. Nĩgetha tũikĩrie tũgĩcokererie rĩ, nayo tũrĩkĩrĩrie na ngathĩti wa The Standard. Na nĩ ndathoma maũndũ merĩ kuma kũrĩ we Wangarĩ. Kaba ngohwo. Nĩguo. Na hĩngĩnaia. Hĩngĩnaia cia gĩthurano. Nĩguo. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu. Tũgĩcokereria tũkorwo na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩroiga Truth to Power. Gukena rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, tũnyitanĩire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni nĩ mũgithi wa Inoro TV ũrĩa ũgakorwo wĩ mũnene mũno, na ndũkariganĩrwo ũgakorwo ũkĩambĩrĩria harĩa ũguo Membli, ũthiĩ Thĩka, ũthiĩ Keno, ũcoke ũthiĩ Murang'a, ũrĩkĩrĩrie harĩa Sagana. To ũguo tũcoke mũthenya ũcio nĩguo nĩ wa gatano, nĩguo Friday, tũkambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu, tũthiĩ Kĩrũgũya, tume Kĩrũgũya, tũthiĩ Karatina, tũcoke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ twarĩkia twakorwo tũrorete kũrĩa barabara ya Marua na Nyuki Road ĩtagwo Bantu Africa Resort, harĩa ũgakorwo ũkĩreherwo mũgithi extravaganza, mũgithi mũnene mũno. Mahosti maku nĩo Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC nĩ Jonato Ikunya. Ndũkariganĩrwo twakorwo twĩna aini arĩa wendete mũno, mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso, and of course gatha kairĩtu gathaka mũno gegwĩtwo Gaceni. Na ndũkae kũriganĩrwo atangathi aitũ nĩ magakorwo mekinyĩtie kũu Tawandia, nĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Adisia wa Murang'a, Ses Fiesta Galo nake nĩ agakorwo kuo, ona niĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ ngakorwo kuo. Noro and 10 nĩ tũgĩe na karĩko. Nĩ tũgĩe na karĩko. Twatarĩ hega karĩko. Nĩ kĩega, nĩ kĩega. Yes, ikoretwo miaka 10 ya gutukaniria nyimbo. Niĩ ngetwo DJ Smiles. Na niĩ ngetwo DJ Quiver. Tucemanagia nawe Mwĩgangaro live. Na niĩ tabarĩra-inĩ ya wĩrekererie na Dashi Mwaki. Na tukauga happy 10th anniversary. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrekod audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu town ũgĩthiĩ Ndumberi. We are more than just music. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Yekuangaline kuokurashika, yekuangaline kuokuratia, ona hatari kwiriro moyo, kuangaline kundu kwega. Na nĩ tũrakũhe rwĩmbo rũrũ ũrute rũgambi thimũ-inĩ yaku ũrahihinya *860 *281# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Thengio mwiroreri ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV tũrĩkĩrĩrie kũmuramura magathĩti thĩinĩ wa studio twĩna Benjamin Wangari amu Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ icera matũra-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inoro TV. Truth to Power nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩroiga. Na Wangari ndona we nĩwonete video ya bishop ũyũ wa Anglican wa kũrĩa Gĩthumo ũgwĩtwo Charles Ong'ijo. Nĩ thiũrũrũkĩte mũno kũrĩa ng'enda-inĩ na aroria ciũria, aroria andũ a rũrĩrĩ kũrĩa ahunjagia kũrĩa kwa Njaruo, aroria atĩrĩrĩ, Opiyo wa Ndai rĩ na Mbadi rĩ, tũrerwo atĩ rĩu thirikari nĩ hĩndĩ a Njaruo marĩ thirikari, nĩguo araria ũguo ndĩraria, nĩ hĩndĩ marĩ thirikari-inĩ, nĩ hĩndĩ rĩu nĩ hĩndĩ rĩa kũrĩa, akoiga nĩ twanakorwo na Peter Olo Aringo arĩ minista wa ihinda iraya wa gĩthomo, ona tuonaga tombanĩirio nakĩo. Ehe, nĩ twarĩ na PS warĩ mũritũ mũno wetagwo Hezekiah Oyugi, arĩ na kalamu maduong', kalamu maduong', kalamu kanene, kalamu maduong', nĩ kuga kĩramu kĩnene, kĩramu kĩnene tondũ nĩandĩkithagia andũ. Nĩ kwarĩ na William Odongo Omamo arĩ thirikari-inĩ, na nĩ kwarĩ na Ndolo Aya. One ona Dalmas Otieno. Dalmas Otieno na ndagĩikarĩte thirikari-inĩ mũno. Ĩĩ. Rĩu aya mũnetwo erĩ rĩ, ĩyo nĩ gatokeni. Agacoka nĩ kanyamũ kanini mũno akoiga mũnetwo. Atĩrĩrĩ, andũ ndĩrakĩtaraga ngona ta kũrĩa gĩkũyũ-inĩ rĩ, kwĩna Lee Kinyanjui, Mũtahi wa Kagwe, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo William Kabogo. Kabogo na ma PS angĩ aingĩ. Kĩhĩri. Na andũ acio maroneka ta marĩ rĩrĩ, atĩ ta marĩ mũng'ethanĩro ĩ, ona matirarũhia, no inyuĩ nĩ inyuĩ mwarũhia. Nĩ ũndũ wa andũ erĩ. Nĩkĩ? Kamũroge. Ndakwĩra nĩguo ekũria nĩguo ararakĩirwo. Aracoka aramera atĩrĩrĩ, inyuĩ atongoria kuma Nyanza rĩ, mwatuĩkire kwaya, mwahanire kwaya, mugagĩrĩrie handũ ha mũrutĩre hũthĩre position cianyu gũtungatĩra mũingĩ, kũrutĩra mũingĩ wĩra. Reverend Philip Anyolo nĩ Archbishop wa gũkũ Archdiocese ya Nairobi. Arauga thirikari ĩno ona mũingĩ ũkĩrĩraga nĩ yahingire matũ. Thirikari ĩno yatuĩkire gĩtaigua. Thirikari ĩno mũndũ gwĩtwo Wangarĩ hakinya nĩ ungumania, ndĩrarũa na ungumania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩna thirikari gĩtaigua. Archbishop Anthony Muheria nake akoiga atĩa? Nĩ wa Muheria? Kũrĩa rĩrĩ Archdiocese ya Nyĩrĩ aroiga atĩrĩrĩ, we ask the matter of huge uncleared NHIF dues be fast tracked and paid by the government. Nĩ tũroria thirikari ĩhĩke mũno kũrĩha mathirĩ marĩa ĩnamo ma NHIF, marĩa nĩ mabirioni ma mbeca thirikari ĩtarĩhĩte mathibitarĩ ma makanitha. Many faith-based hospitals are on the brink of closing due to unpaid claims. Thibitarĩ ici cia kanitha nĩ kũhingwo ikũhingwo, irorete kũhingwo tondũ thirikari nĩ yaregire kũrĩha mbeca. Anthony Muheria nĩguo arera thirikari, mũtirĩhe mbeca ici, thibitarĩ itikahingwo. Debts owed to the faith-based hospitals in huge billions of shillings by SHA and HIF are crippling the health institution, to say the least. Nake mũtongoria wa kanitha ũgwĩtwo NCCK Reverend Nicholas Mutweri akĩaria kũrĩa Meru, nĩkĩo ũrona ngathĩti ya The Standard ĩrauga mũgambo ũroimire Meru, ũrauma Nairobi na ũroima Gĩthumo. Nĩguo. Nicholas Mutweri, Reverend NCCK, akoiga atĩrĩrĩ, majority of the residents are unhappy and feel poorer than they were 1 year ago. Atĩ andũ aingĩ rĩ maraigua matarĩ gĩkeno ona matuĩkĩte nĩ maingĩhĩrwo nĩ ũkĩa gũkĩra ũrĩa marĩ mwaka mũthiru. They feel that the country is heading in the wrong direction and are deeply troubled about the rising cost of living and unemployment. Maraigua ta bũrũri ũyũ kũrĩa werekeire werekeire kũndũ gũtekwega, amu ona nĩ marathĩnio mũno nĩ kũhaica kwa ngarama ya mũikarĩre. Nĩguo. Na kwĩna wagi wa mawĩra. Good. Rũgama page 4 tondũ rĩrĩ tirĩo rĩa mbere kanitha gũkora thirikari na kĩbũi. Ĩĩ, kanitha nĩ yarĩ mũtugo wa kwaragia. Na ngaririkana mũno atongoria a kanitha matukũ ma tene ndĩ mũnini. Ngaririkana na ngathĩti ĩgatũririkania Bishop Manasseh Kuria. Na ĩgatũririkania ũhoro wa Bishop Gĩtari. Bishop gwenda mũno wakuire ngĩigua gwĩta maithori wetagwo Alexander Kipsang Arap Muge. Archbishop warĩ kũrĩa Naikuru arĩ bishop na agĩũka gũkũ Nairobi agĩtungata na arathiĩ na mbere na kũmama kũu kwega. Raphael Dingi Mwananzeki. Mwananzeki anjĩrire niĩ atĩrĩrĩ, Wangarĩ, silence is the best weapon. Atĩa atĩa? Nĩwe wanjĩrire ũguo. Dingi Mwananzeki atwĩrire ũguo moro tũhũrĩtwo. Agĩũka gũtũthaitĩra. By the way, njokeri kanitha wa Gathoreki ngatho mũno. Nĩ matũteithirie mũno 1992. Arutire wĩra mũnene mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ mũthikabu wa Naikuru. Okire agĩtwĩra ũũ, Gĩkũyũ, silence is the best weapon. Mũkire tu nyũmba, mũkire tu, ngamũririkana mũno na nĩ atũteithirie mũno hĩndĩ ĩyo. Henry Okulu, Bishop Henry Okulu onake arĩ mũrũi mũno na thirikari wa kanitha wa ACK. Mũtungatĩri Njoya. Mũtungatĩri wa kanitha wa PCA anatindĩka thirikari mũno. Akamĩaria na ngenagia mũno tondũ hĩndĩ ahũrĩirwo haha All Saints. Ĩyo na mĩũthĩ. Augaga atĩ ĩyo ĩhana ta ruo rwa gũciara. 1997. Atĩ no nginya ũhĩtũkĩre nĩgetha kũgĩe mawega. Ĩĩ, nĩ ta ruo rwa gũciara kana kũrua rĩa kerĩ. Ndakwĩra. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo arwaga nĩgetha tũgĩe na ciama nyingĩ. Koguo kanitha yanakuĩra thirikari kĩbũi. No he hĩndĩ yakira. Kanitha he hĩndĩ yakira. Ĩĩ, ona yerwo na gĩgĩthũngũ atĩrĩrĩ, it has gone to bed with the government. Na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Atĩ nĩ ĩthiĩte. Nĩ ĩgĩte na thiriti. Nĩ mehumbĩra ũmwe. Mũrĩngĩti ti cuka. By the way, kanitha ndĩaragia hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Ndĩaririe. Na hĩndĩ ya Uhuru. Ndĩnaria mũno. Tiguo? Ndĩnaria mũno. Ĩĩ, ĩĩ. By the way, he president wanarutwo mahĩtia ta ũyũ wĩkuo? Ta ũyũ wĩkuo? Ũyũ nĩ atindĩkagwo e. Nona acio twagweta matindĩkaga ithe wa Moi. Gideoni. Ũcio nĩ atindĩkirwo. Ona kanitha wa Gatoreki warutaga irũa retagwo pastoral letter, tũgathomerwo kanitha ciothe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ goka meciria-inĩ makwa ta mũndũ wanjĩra kanitha yatindĩkaga Daniel Moi. Ĩĩ, mũno. Na rĩu ningĩ ĩratindĩka William Ruto. Ĩĩ. Hatirĩ kaũndũ weciria? Ndiĩ kaũndũ ndĩcirĩtie. Ĩĩ, tondũ mararia atĩrĩrĩ, rĩrĩa megũkiuga atĩ thibitarĩ tikĩrĩ ndĩhe rĩ, na nĩ kuga kũraugwo rĩ, na nĩ thibitarĩ ciho rĩ. Ĩĩ. Haya, ikũrũka hau kĩanda. President William Ruto no arathiĩ na mbere na gũcera kũrĩa ikamba-inĩ. Ĩĩ, amauhĩte mũno. Na arauha nginya andũ a Kalonzo. Na amwe nĩ ta metĩkĩrĩte. Nĩ maroneka ona kũrĩ mũndũ ũrakunyanaga wa kuma United Opposition. Gavana wa Kitui etagwo Julius Marombe rĩ. Na mũmbunge wa kũrĩa iragwo Tindwo Mwingĩ North ũgwĩtwo Paul Nzengu rĩ. Na senator. Maronekaga ta mategũthiĩ no maroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kwamũkĩra mũthamaki, amu ũyũ ti chairman wa mũnanda woka. By the way, tugire wa mwega ta wa mũru. Mũtongoria ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ wa bũrũri rĩ nĩ William Samoei Arap Ruto. Ũcio nĩwe president na wa nĩ arĩ rĩtwa bũrũri. rĩngĩ rĩtagwo Kipchirchir. Nĩwe wĩna kĩ? Wĩna mũthĩgi wa ũthamaki. Angĩũka kwanyu rĩ, no nginya mũmwamũkĩre. No ndũngĩ. Tugaga atĩrĩrĩ, mũteti athiĩ handũ rĩ, no nginya atete. Nĩguo. Mũhunjia athiĩ handũ rĩ, no nginya akuoti Zakayo, kana kwĩna ibuku rĩtagwo Zakayo kũheri. No nginya akuoti ibuku rĩa Danieli na Jeremia, tondũ ũguo nĩguo ĩ makĩria. Atongoria acio Aruna Kalonzo kũrĩ kamba-inĩ morio atĩrĩrĩ, nĩkĩ kaĩ mwatigania Kalonzo? Kaĩ mwaingĩra tutamu? Maraugire we, we, niĩ nĩ andũ akwa maranjĩrire uma ũkĩra ũkamũkĩra mũthamaki nĩ Nĩ okire. okire. Ũgũikara nyũmba wĩ mũtongoria na mũthamaki e kwanyu. Hau. Niĩ ona niĩ nĩngwĩtĩkania nao. Mũthamaki ta rĩu rĩ, angĩũka ota haha, tingiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki wewe amba ũikare hau rĩ. Aca. Tondũ ndegũkorwo oke wika. Okaga na wabici yake. Nĩegũka na mũndũ ũngĩ wamũroraga kwĩra atĩrĩrĩ, Kamau. One. He mũndũ ũmwe wanjĩria atĩrĩ na ndikuga nũ. Mũndũ athurwo president rĩ, atĩ mũndũ athurwo president, all money and guns belong to that person. Nderirwo nĩ mũndũ ũmwe. Na ngwĩtĩkanire kiugo kĩrĩa ũkũgwetete ĩ. Ndika nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira ĩ. Twerirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ, mũtigairĩ GG Kariũki. Akiuga gũtirĩ thirikari ya mũgoma. Gũtikoragwo na gũtikoneka ya mũgoma. Atĩ mĩcinga yothe nĩ ya mũthamaki. Ona Tondũ mbeca mũthamaki ciothe nĩ watongoria thirikari. Mbeca ciothe cia bũrũri na mĩcinga ya bũrũri nĩ ciaũ? Nĩ cia mũthamaki. Icio cia mũthamaki. Haiya, atĩrĩrĩ. Na athiaga agĩcingayaga ũrĩa arona kwagĩrĩ. Kwagĩrĩire. Amuona wĩna mũcinga twĩtagwo atĩ andũ licensed. No kũ license. Mũcinga ũcio nĩ wa thirikari. Na thirikari nĩ ya mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Money and guns belong to the Nĩwona gatiba ũrĩa rĩu na wakiri hau no atũteithie. Nĩwona gatiba rĩu hau gatũhinyagĩrĩria. Gatwĩraga atĩ thirikari ĩgaĩtwo maita mana, maita matatũ, na nĩ ĩiganaine, ndĩ ĩiganaine ũraihu. Na icoka. Aya, rũgama karatathi namba 12 tũkĩrĩkia. 12. Wa mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ nĩ mũrahĩtia mũno bũrũri ũyũ. Tondũ kabira ithatũ nocio ciandĩkĩtwo mawĩra manene manene. Page 12 Ũngĩthiĩ kũrĩa parastato gwa thirikari, kambuni cia thirikari, ũkoraga Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ. Nĩ ngathĩti ĩrauga tinie Gĩkũyũ mũtikandokere. Rũrĩrĩ rwa Kalenjini na rũrĩrĩ rwa Jaluo, Kikuyus, Kalenjins and Luos nĩo aingĩ thĩinĩ wa state parastatos. Amu atĩ marũgamĩrĩire kĩ arĩa mandĩkĩtwo othe nĩ ta 75,000. Nĩ 75,737 harĩ andũ 146,000. Makĩria ya nuthu ya andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa parastato nĩ a kuma ndũrĩrĩ icio ithatũ, Gĩkũyũ, Kalenjin na Luos. Tondũ aya angĩ ti a bũrũri ũyũ. Nĩ a bũrũri ũyũ ĩ, no tugire wa mwega ta wa mũru, andũ acio rĩ mangĩũka, tugaga mũndũ angĩandĩkwo nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ikĩro rĩ, kana haha nĩ hoka Agĩkũyũ erĩ na hoka Mũnjaruo ũmwe, kana nĩ tuge hoka karũrĩrĩ karĩa kanini gũkũ nĩ kĩ? Nĩ Mũelmoro. Ĩĩ, Elmoro. Mũelmoro. Na nĩ hoka Mũelmoro. Na Mũelmoro ũyũ rĩ, nĩ akinyanĩirie ikĩro, no tondũ ndĩna Agĩkũyũ erĩ rĩ, njoe Mũgĩkũyũ rĩ, macio nĩ mahĩtia. No ingĩoya Mũgĩkũyũ tondũ wĩra ũyũ nĩ aũkinyanĩria, Mũelmoro ndanakinyanĩria rĩ, Hatirĩ mahĩtia. No ningĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ matagĩthomire gatena tene torĩ ta andũ arĩa angĩ, nao nĩ mathayagĩrĩrwo angĩkorwo kũna wĩra ũcio mũndũ ũcio no ahote rĩ, nĩ etĩkĩrio. Good, nĩ wacira. Tũthi page 24. Page 24. Nĩ ũĩ mũndũ wĩtagwo Wilson Sosion? Wilson Sosion arĩ kũrĩa ndamũmenyire hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa kwa arutani. Nĩ arenda gũcoka kuo. Kwa arutani? Ĩĩ. Nĩkĩ agĩra? Nĩ arenda gũcoka gũtuĩka secretary general wa kĩama kĩa NAT. Wilson Sosion Atĩ atĩa? gũkorwo na ithurano, nĩ arenda gũcoka. Former Secretary General Wilson Sosion says he is weighing his options ahead of the January elections. Na ti nĩ irathurana January. Nĩ gũkorwo na ithurano. By the way, na he njamba data yakwa mũno gwĩtwo rĩrĩ. Secretary General wa group ya Ngogoyo ya Metumi. Etagwo Kim Roberto. Kim Roberto he gĩtĩ aretha kwa NAT. Ngwĩciria nĩ Kiambu akorwo ndirahĩtia, mũgathurĩra mũndũ ũcio. Rĩu rĩ, Sosion nĩ arenda gũcoka. No arauga atĩrĩrĩ, nĩ areka kĩndũ gĩtagwo listen to the voices of teachers for advice. Arimũ mamũtare. Arimũ rĩu tarai Sosion acoke kana ndagacoke? Ĩ, nĩ mamũtare tondũ kĩama nĩ kĩao, na nĩ ngũririkana hĩndĩ yake rĩ, mũgambo wake warĩ igũrũ. Oyu nĩ ũigua mũndũ ũtagwo Oyu? Nĩwe rĩu mwandĩki mũkaru kĩhinda-inĩ O gĩkĩ. Collins Oyu arauga Sosion is using the name of President Ruto in his campaign for return to the teachers union. Ningĩ ndangĩkĩhũthĩra kĩrĩa nĩ ahũthĩre arutani, ndangĩhũthĩra mũthamaki. Aroka na rĩtwa rĩa mũnene. Kwendia guoya na rĩtwa rĩa president agĩetha gũcoka secretary general. Abana. Reke njũrie arimũ, arutani, arutani, ta njĩra ikũhetũkĩra 22488, no mwende Wilson Sosion acoke ta secretary general wa kĩama kĩa NAT? Tondũ no inyuĩ mwamũthurĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, na ihinda rĩake rĩgĩkinya o hĩndĩ ĩyo rĩ, mũkwenda atĩa nake tondũ nĩ aroka gwĩtia kura? Wangari, nĩ tũrĩkie biũ na mbica ya page 20, page 20, wone mwĩyondo toro wa andũ a nduthi. Page 20. Ĩĩ, Fred Kahũra nĩ akinyĩte kuma Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩwe ũracoka ona twarĩkia ngathĩti. Fred Kahũra nĩ mwanake ngũmenya ihinda iraya. Aumĩte haraihu ma. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho ndamuona na ngona Ngai ekuo. Nĩguo. Nĩ ndona, nĩ Nĩwona ndona. mwĩyondo toro wa andũ a nduthi? Ũyũ wĩthĩ wĩ njacĩ, ũyũ ti mũthuri ũyũ rĩ, ũyũ ti mũthuri. Ũyũ nĩ kĩnanĩri. Mwĩroreri, twenda wone mũndũ ũratwarithia nduthi barabara-inĩ ĩmwe kũrĩa Sagana, hakuhĩ na Sagana. Mwĩroreri. Araikia gĩkuũ. Ĩno nĩ bara ya njerũ. Araikia gĩkuũ ndahi. Ĩno nĩ bara njerũ, mwĩroreri, ĩno tũrakĩirwo. Ũyũ nĩ mũtwarithia wa nduthi harĩa Sagana. Ũguo nĩguo aramĩtwarithia. Gĩthweri ciugaga mbwembwe. Handũ aikarĩre gĩtĩ ũrĩa gĩikaragĩrwo na merĩ, akoma ta toro. Aratwarithia nduthi akome ũũ. Nĩ gũkoma atĩa na nda? Nĩ gũkoma na nda. Nĩkĩ ndaya akomete na nda ũguo atwarithie nduthi ta nyamũ ya thĩ? Ndakwĩra na ngũbia ĩno ndiĩ kana nĩ mũhumbĩte maitho. Ndĩmũhumbĩte ona kĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, Wangari, angĩcoka agĩe mũtino mwana wene rĩ, ũyũ rĩ, arumie thĩ na ndeo yake rĩ? Nĩ ekũinĩrwo. Ndatumbũka ta kĩũra. Nĩ ekũinĩrwo. Kana kĩmbu gĩgĩciara. Rĩu ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ barabara-inĩ? Kana tũrĩa curĩ. Na rĩu rĩ, narĩ korwo bara ĩno ĩkĩrĩ yake akorwo nowe wika. Tondũ aracũngĩrĩria ũgwati. Akorwo nĩ gwake ranch, nĩ gwake famu. Ĩno nĩ barabara ya mũingĩ, highway no njerũ tũrakĩirwo. Kũrĩa andũ marahũthĩra. One, egũtwarithia nduthi akomete na nda ta nyamũ ya thĩ. Ũyũ harĩa Sagana, ũyũ nĩ wakwa Mũrage. Aya, ũyũ nĩ wakwa Mũrage. Nĩ wakwa Mũrage, nĩ cousin ya Mũrage ũyũ. Ũyũ nĩ cousin ya Wa Jimuradi. Nĩ cousin yake ũyũ. Ũyũ nĩ Mũrage's cousin. Harĩa Sagana kĩrĩ ho hao. Rĩu mawatho maitũ nĩ maugĩte ũyũ nĩ areka ũru tondũ tũrona na maitho. Ĩwe nĩ ũrona ũgwati ũrĩa wĩ handũ haha? Ii, tondũ rĩu ngari nyamũ ĩno rĩ, ndangĩkorwo akĩmĩtwara atĩ kahora, nĩ amĩteng'eretie. Ĩnjũrie rĩ, maguta ma nduthi makoragwo ha? Ĩkinyagĩrwo ha maguta? Maguta? Guoko. O nĩ guoko. Aya, ndũĩ wamĩtwara? Ndiĩ ndatwara. Nĩ ndatwara ĩ. Ndathiĩ kũmĩguthũkia handũ ĩthiĩ na mbere ĩkĩrora igũrũ. Tũgĩcoka thĩ rĩ, twaragia kĩmwe. Oi, gũtirĩ itathekwo ĩ, sorry. Ĩgĩgũtwara na igũrũ. Ĩkiuga yambate. Mũkĩambata nayo. Mũkĩambata na nduthi. Rĩu rĩ, ũngĩambata ũguo karĩma-inĩ nĩ ũgũthiĩ. No ũngĩambata na igũrũ tondũ gũtirĩ bara rĩ, nĩ ũguthũke, mũcoke mũke. Mwahũrire mũndũ. Na nĩ hiũ. Nĩ hiũ tondũ nĩ ĩtagwo atĩa, mũtũrirũ rĩ, nĩ mũhiũ. Rĩu we rĩ. Sorry nĩ gũgũthekerera. Theka nĩ kwarĩ tene. Theka. Rĩu we hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtũrirũ nĩ mũhiũ. Mũtũrirũ mũhiũ. Nduthi nĩ ya yathiĩ igũrũ, nĩ ta kũguthũka maguthũka igũrũ, mũmbũke ta ndege, no yakĩrĩma tondũ ndĩna mathagu, ĩgĩcoka thĩ. Rĩu rĩ, yacoka thĩ na yangomera na mũtũrirũ nĩ mũhiũ. Nĩ mũhiũ. Oi pole. Na Ngai nĩ mũnene atĩ nĩ ũranyona. Ũkĩmĩrekania. Ĩni, ndũngĩmĩnyita tondũ na ĩngĩtuĩka nĩ ĩgũgĩthiĩ na ndũgũgĩthiaga rĩ, thĩ ndũkuona nĩ ũkũmĩrekia. Na nĩ nditũ gũgũkĩra. Na nĩ ũmakire. Nĩ ũmakire. Na yarĩ njerũ. Yarutaga wĩra kanitha-inĩ wa Gatoreki. Wa Juthubu Mũthũkũmi. Wa Juthubu Mũthũkũmi. Rĩu ũgĩkĩrĩha nduthi ene. Ndiarĩhirio na Ngai nĩ mwega ndiathũkire tondũ nĩ waigua nĩ gwakia gwakagia tũthiĩ. Nĩ kũguthũka na gũcoka. No nĩ ndaiguire ruo. Kuma hĩndĩ ĩyo wanahutia nduthi rĩngĩ. Ndakwĩra ndirĩ ndatwara. Ndirĩ ndatwara. Gũkuo. Nĩ ndaiguire guoya. Gũkuo nĩ nguagwo no nĩ nyambaga kũhe mũkana mũtereba ngamwĩra wĩna haraka. Niĩ ndirĩ na haraka. Ũthiĩ kahora. Ndakuirwo mũthenya ũmwe tu ndiĩ ndakuo rĩngĩ nĩ nduthi. Ĩkĩnduta Kasarani. Ndendaga gũthiĩ Zimamani. Twakinya Roysambu rĩ, ũrĩa agerire gatagatĩ ka mbathi igĩrĩ cia Rũkagĩna rĩ. Ndĩrakuona. Twaumĩra mũico ũrĩa ũngĩ wa mbathi rĩ. Ũkĩmwĩra. Ndamwĩra nĩ ndakinya. Nĩ ndakinya kũrĩa ngũthiaga. Akĩnjĩra ĩhĩ, haha nĩ Roysambu ti Zimamani. Ngĩmwĩra nĩ njũĩ Zimamani nĩ harĩa kĩanda. No niĩ nĩ ndeka atĩa? Ndakinya. Ngĩmũria tũkwĩranĩte mbia cigana igana. Ngĩmwĩra ke igana rĩaku. Nĩ ngũikũrũka magũrũ. Andũ a nduthi rĩ, ũngĩmarĩria rĩ, nĩ maiguaga. Ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, akorwo wĩna haraka rĩ, niĩ ndirĩ na haraka. Tũthiĩ kahora. Rĩu atĩ kwanja gũkorwo wĩ mũthuri ta niĩ, nĩ maiguaga mũthuri, tũtigũteng'era, tũgũthiĩ kahora. Tũgũthiĩ kahora. Thengiũ mũno Wangari nĩ ũndũ wa gũka thikũ icio igĩrĩ. Ũgĩcoka kũrĩa kwa radio, asante sana. Gwĩ kaũndũ ũgũtiga watwĩra nĩgetha Fred Kahũra aingĩre? Nĩ ngwenda mwanake ũcio aingĩre ĩ, tondũ nĩ ndĩrakwĩra nĩ mwanake ngũmenya. Mwanake nĩ agĩire indo. Nĩ agĩire indo. Agĩire indo njamba ĩyo. Rĩu no rĩu auga ũguo rĩ. Tũheaga mbũri o Juma. Rĩu nĩ weka wega. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Alanet nĩ ũkũmũmenya. Nĩ ndamuona ndagĩtarĩ wa mahiũ. Aroiga atĩa wa Alanet? Nĩ mũkenu mũno nĩ ũhoro wa kũmuramura ngathĩti. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Njagoni ningĩ nĩ awatũmakĩra. Nauga kiugo ahũthĩra nĩ gũgĩtangatha gĩkĩ. Kiugo ahũthĩra kĩa menopause. Ndikwenda kuga arongoreirie kũ gĩtikanyitithanio. Rufus Kariũki wa Matatũ auga ngũgeithie mũno. Na magũithe wa Njeri na mũthuri ũtwendete mũno wĩtagwo Engineer Waititũ wa Kiambu. Nĩ ndawageithĩka mũno Engineer Waititũ. Ũcio atwendete atũraga gũkũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ng'ethe na mũthuri ũrĩa wa gwitũ Moro ũkoragwo kwa forward etagwo atĩa? Etagwo wĩtagwo rĩrĩ Mwangi wa Hirarĩ. Mwangi wa Hirarĩ. Nĩ wa harĩa Njoro. Ah, tondũ aya nĩ aingĩ rĩ, mageithĩke hamwe. Asante. Ĩĩ. Thengio mũno Wangarĩ. Wacoka redio-inĩ nawe ageithania. Reke rĩu ndwarithie hau hangĩ na mbere. Ĩĩ. Njoroge nĩ agacoka Jumatatũ. Kahũra mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ng'ũndũ, ndĩ na Nĩguo. indo. Ĩĩ, Ĩĩ. rĩu wĩna indo. Ah, nĩ thukumĩte, ti rĩrĩa ndacaragia. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ thukumĩte. Ti rĩrĩa twakombanaga ga 50. Abana. Tũrĩaga theri. By the way, ona he mũndũ ũngĩngomba mbeca ngamwĩra atĩ atua gũcokia. Ĩĩ. Ngaciamũkĩra tondũ nĩ wega, ndabundithio nĩ wega kwamũkĩra, nĩ Ĩĩ. gĩtĩo. Ĩĩ. Kwĩra mũndũ aikare nacio rĩ, ti Ĩĩ. gĩtĩo, Ĩĩ. nĩ kũmũnyarara. Ĩĩ. Ngĩamũkĩra, Ĩĩ. ngĩikara, tũgĩikaranga, Ĩĩ. ngĩcoka ngĩmwĩra ici thiĩ ũgũrĩre nyina wa ng'ania gacukari. Nĩguo. Ti ciake rĩu hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, Agathiĩ cia nyina wa akĩiguaga ng'ania. wega. Nĩguo. Tondũ ningĩ ndũngĩtuĩka atĩ wĩtagie ciringi 10, Ĩĩ. atĩ nĩ atĩ ndũnanjokeria Ĩĩ, ndarĩha parking. Nĩguo. Icio nĩ hĩngĩ na iria cia ũtonga. Asante sana. Ah, thengiũ mũno.